Health check this year. Of course. Atĩrĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ rĩ, pressure nyingĩ irambata nĩkĩ? Nĩ thirĩ wĩna rũni woire ndũrahota kũrĩha. Nĩ ndonire wakiri we ũragire nĩ mathirĩ ma Cairoko. Arabu Na nĩ wakiri. Wakiri mũgima, a whole lawyer, mũndũ ũthiaga igoti na agacira Tamaka. cira, no stress ya mbeca iramũraga. Ikamũraga. Na kwanza Mũgĩkũyũ, please, mbeca to iria ciĩ bata mũno ti iria ciĩ bengi na iria ploti na mĩgũnda ĩrĩa wĩnayo. Ai, let me laugh at ourselves. Nĩ reke twĩthekerere, tondũ rĩrĩ, no rĩu waiga nĩ thomagĩra andũ, reke thome. Ĩhĩ, kia wega. Reke thome. Kia wega, Dr. Emma. Nĩguo. Healthy rebuke. And I'm saying the truth. Nĩ njũĩ ndĩ mũthomi. Nĩ thomagĩra andũ. Ti atĩ nĩ ũkũhĩtĩtie. Healthy. No ndithomagĩra Healthy andũ na rebuke. ũũru. Ũmenye mũgũnda ũcio ũngĩgĩa accident ta rĩu, ũtuĩke nĩ ũrabatara thibitarĩ, mũgũnda ũcio ndũngĩkũrĩhĩra ona deposit. Tũraragia na Michael Njenga hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ũmũĩ na nĩ ndĩmwendete. Nĩ arĩ insight tu na nĩ mũkiri, and by the way, notice andũ aya horeri rĩ, Rũĩ nĩ wega rũrikagĩra harĩa ũkamathikĩrĩria. Rũrikagĩra harĩa rũkĩrĩire. Tũrarizonaga rĩrĩ ũrĩa araheana na consent yake, agĩire accident last year na ki, something ũhoro wa mbaru na kĩ na kĩthondekwo. Ĩraga andũ arĩa othe anahang'ĩra, andũ arĩa maramũhũragĩra kũmũrora thimũ, nĩ andũ atangĩciria. Number two, rĩu tũrarizonaga ũhoro wa ũrĩa rĩrĩ tũrateng'era gwaka ma mansionates, bedroom 12, bedroom 15, na ti njũru, but atĩ aciari Nĩ twacoka rĩu ciao. Ithuĩ twehera ciana rĩ, atĩ aciari marabatara just three bedrooms na sitting room ya harĩa bungalow kwanja nĩ Ona ndirikanaga. aciari, bedroom ithatũ nĩ ciake. Twaciire ũhoro ũcio. Mũrĩcenjagia bedroom o Thank you. mũthenya, kana wiki ĩno mwe bedroom ĩno, wiki ĩno ĩngĩ mũgathamĩra ĩrĩa ĩngĩ. Why do you need three? Rĩu nĩguo tũrarizonaga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũcokete gũteng'erania na maũndũ, but at the end of the day we don't need everything that we are chasing for. Na nĩ wame tũrateng'erania nao nĩkĩ? 'Cause we don't value ourselves. Tũtirĩ na thayũ thĩiniĩ. Ndaroraga Wambui ũrĩa ehumbaga thuti ta kau. Haha handũ ha concentrate na ũrĩa tũraria, ndĩreka mathabu ũrĩa ngwetha ona niĩ njegega kũmũkĩra. We are competing all the time. No ngugaga the empaths, ithuĩ tũteithanagia, nĩ tũtĩkagĩrwo advantage na tũtimenye tũtihetwo wĩra wa gũkua thĩ ng'ima. Ng'ima. Ũria Mwathani nũ ngũteithia na nũ itagũteithia. Revelation. No ririkane, I like that. Acio ũteithagia, we wamateithia wĩriganĩrwo, ũcoke ũrware wĩremwo, rĩu matirĩ na mũteithia na onawe ndũrĩ na mũteithia. Ũguo ũragweta kaingĩ ona acio ũteithagia rĩrĩa we wĩna thĩna, ona it's not their business. No kwĩna arĩa genuinely makũbataire, no tondũ nĩ weninire ũkĩriganĩrwo nĩ kwĩrora we mwene, you are not there for them. So tũririkane, we are not God. You are not God. Kenguhe rĩrĩ a story of a very, ndikũmũgweta rĩtwa, but she's a prominent woman, atumia ya we tajika bũrũri-inĩ, but nĩ mwĩnyihia mũno na nĩ ũcio mũtumia ũngĩthikagĩrĩria ũheaga insight, atĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ akĩgĩa magũrũ like thĩna. Rĩu nona atumia estrogen yagĩthira thĩ, ndũrakĩona ema. Ĩ, Na no ndĩrakũririkania ũtigĩtie mwaka ũmwe ũkinye 60. I am taking care of that even now. Rĩu rĩ, mũnyaka ndĩ ndagĩtarĩ, nĩ ũrĩa mũndũ ekaga atĩ egitagĩra. So estrogen yathira mwĩrĩ, githĩ ndũkĩũĩ ũrĩa mwĩrĩ ũkĩtwo rĩu ĩ yake yokire na mahĩndĩ, so she couldn't. Hĩndĩ mwakĩra Mwathani atĩrĩrĩ, na nĩguo ndungatĩire andũ, she's in politics, not really politics, but ingiuga kĩ rĩu, ingiuga ta kĩ leadership government-inĩ, yani ĩrahusu public service. Yes, that's the work. Rĩu atĩ hĩndĩ ĩmwe akĩra Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani, andũ arĩa ndungatĩire othe bũrũri-rĩ, na rĩu nĩ niĩ Mwathani ũyũ nginya andũ ndĩhagĩra medical, andũ ndĩhĩire mathibitarĩ, andũ ndĩhĩire nginya ciana itagathoma, andũ ndĩhĩire nginya ma bill cia thibitarĩ maremereirwo, ũranjĩka ũũ nĩkĩ? Mwathani amwĩre atĩrĩrĩ, tondũ acio angĩ othe wateithagia rĩ, wateithagia through career yaku, ndwateithagia ũnjũrĩtie. Nwanyita? Actually niĩ ndanorio Nĩ niĩ ndakũigĩrĩire mũrigo ũcio. Ĩĩ. Ngĩthiĩ kwĩra mwathani, ũi ti kũrega, nĩ harĩa ndekora rĩu ndihota. Thank you. Atĩ rĩrĩa Ndũkanduĩre ũru. Anjũririe, nĩ niĩ ndakũheire mũrigo. Waigua ũcio nake ũrĩa arorio. Yes, so when she went to pray, athire rĩu akĩ akĩ no, she's a Catholic, akĩra father ore ndeithia kũhoya. Father akĩmwĩra atĩrĩrĩ, in 3 days Ngai nĩ egũkũhe revelation. Athi kũhoya, oririo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ gũtungataga rĩ, mũkoretwo nake for 16 years, ainũka gĩcagi ainũkaga nyũmba ĩraura kwao. Ciana, yes, nĩ ũmũteithĩtie gũthomithia, nĩ ũmũteithĩtie kĩ, but ainũkaga nyũmba ĩraura. Ũreciria ũngĩtungatĩra mũirĩtu ũyũ na nĩwe ũĩ kĩrĩa ũrĩaga rĩ, sister ciaku mokaga makainũka, brother ciaku mokaga magakũng'etia, thikũ ĩmwe mũndũ akoya ngari yake agathiĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩoya gĩtambaya kũhurĩre nyũmba kana agũthambĩrie indo, tondũ nĩ kũmanogia actually. But mũndũ ũyũ nginya ũgĩũkĩra ũguo, nginya rĩrĩa ũraremwo gũthiĩ, nĩwe ũkũmenyaga. So if you serve this person, I will heal you. Athire gĩcagi agĩakĩra mũirĩtu ũcio nyũmba, mũtumia ũcio, tondũ nĩ arĩ na sons erĩ, akĩmeta na nĩ mahikanĩtie, magĩ celebrate, and you know she's healed, and even now nĩ okaga interviews gũkũ. Nĩkĩo ndĩroiga ngoro ya kũheana ti njũru. But where? Ask God. And with Reke revelation. Ngai agũtongorie ũrĩa ũgũteithia arĩa nawe ũiguaga ta indo nĩ ciaku. Guoko kũnyitagia gũtaheanaga kũraheo atĩa? Tondũ ũkũnjĩte rĩ, ona ũngĩenda kũhe mbeca wa mbũi haha rĩ, ngũcioya atĩa? Gwĩkĩra kũ, gwĩkĩra kũ? Kũ tũtiroiga atĩ no rĩu tũgĩtuĩke twakũnja moko matũre makũnjĩkĩte, ona mwathani hagwĩkĩra nda. Ndarĩ. Ndarĩ. So balance. Ndoke tũcoke harĩa health ĩno ĩngĩ. These other organs are also very important, na nĩ ciendaga gũikara ikĩroragwo. Ta irĩkũ? Kum nĩwaigua organ ngũgwetaga nĩ hutagio nĩ ngoro ĩno ĩngĩ, kuma mũtwe nginya magũrũ. Nyarĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara keeping touch. Mĩrimũ ĩmwe, especially ĩrĩa nĩ mũndũ ta niĩ cardiologist aroraga rĩ, kana most specialists maroraga, either nĩ gastro, chest, kidney, mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ yũkaga, especially o ũrĩa andũ marakũra. Ti kuga ciana itirwaraga mĩrimũ ya ngoro, no andũ arĩa aingĩ marwaraga thĩna wa ngoro marwaraga na mĩaka. Arthritis kwĩ mĩthemba ya ciana, no andũ arĩa aingĩ marwaraga arthritis marwaraga nĩ ũndũ wa mĩaka. Nĩ ũndũ wa mĩaka. So ũrĩa twarie, nĩ twendaga he tũmĩaka tũkinyaga. Tene tũigaga 50, no rĩu tũcokete 40. At least o mwaka rita rĩmwe ũgeka, ũkarora ciĩga ciaku iria tũhotaga gũthima every year, o mwaka, onakorwo nĩ mwaka rita rĩu rĩmwe. Rĩmwe tu, tondũ no ngwĩmenyithie, nĩ wona cukari ũyũ ũrwaraga andũ marĩ agima, tũmĩtaga type 2 diabetes. Ũgĩkanjia mũndũ agĩkanjia kũnyota, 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 aranyota, nĩ arathuguma maingĩ, nĩ aranyota, akanyua maĩ maingĩ, agathuguma maingĩ, mũrimũ ũcio ũkoragwo mwĩrĩ mĩaka ĩno. Ĩtano. Rora ciana itana, ciana Ĩtano. itananoga. 5. Mĩaka 5 cukari nĩ wanjĩtie kwambata, no mwĩrĩ ndũramenya atĩ angĩ by the time arĩkinya thibitarĩ, tondũ rĩu nĩ wambatire nginya wathũkia njano, arwara, atuĩka unconscious, atuĩka nĩ admitirwo, complications cia cukari tayari nĩ ciĩkĩkĩte. Higo nĩ hutie, ngoro nĩ hutie, maitho nĩ mahutie. No ta ũkorwo ndiarathiaga gwĩkwo annual checkups, ũhoro wa cukari nĩ ũngĩamenyekire gate. Na nĩ andũ aingĩ, tondũ arwaru arĩa ndwaranaga nao o mwaka nĩ kũririkania tũrore cholesterol yaku, tondũ maguta marĩa me thĩiniĩ wa thakame ti maya makoragwo gũkũ atĩ tondũ mũndũ nĩ mũtungu, ĩ nĩ arĩte kana mwĩrĩ wake nĩ mũnene. No ũkorwo mũndũ ena mwĩrĩ mũnene mũno no maguta marĩa me thĩinĩ wa thakame tondũ acio nĩo mahingaga mĩkiha na mĩkiha ĩyo rĩrĩa yahingĩka angĩkorwo mũkiha ũrĩa watuĩka nĩ wahingĩka ũrĩa thakame mũtwe ĩyo nĩ stroke. Angĩkorwo mũkiha ũrĩa wahingĩka ũtwaragĩra thakame ngoro ĩyo nĩ heart attack. So cholesterol is a key factor. At least onakorwo ndũrĩ mũrwaru wakinyia mĩaka 40 make it your priority. Check your cholesterol. Rora cukari waku. At least a fasting blood sugar preferably. Tondu no ukorwo ici ingĩ twĩtaga randoms nĩ normal but the fasting niho ĩrahĩtũka the limit. Angĩ nĩ twĩkaga hena test tũroraga the average sugar the last 3 months na gĩthimi twĩtaga HbA1c. Nĩ andũ aingĩ tũmenyete mena thĩna wa cukari through that just basic annual check. Rĩu rĩrĩa tuona nĩ ũranjia njĩtaga andũ rĩngĩ rĩmwe ũkoragwo nĩ ta ũracũthĩrĩria mũrango ona kana nĩ ũkũhingũrĩrwo kana nĩ kĩ ũrahũra hodi. Wamenyekera hau wĩna chance nene mũno atĩ nĩ ũkũ adjust mũrĩre waku ũrĩa wĩkaga exercise atĩ ona angĩkorwo tondũ ũngĩona ũkĩanjia kuona hena signs with time most likely nĩ kuga mũmbĩre-inĩ waku rĩ nĩ ũkarwara mũrimũ wa cukari no no ũndire gũtuĩka atĩ no ũbatare ndawa na mĩaka 5 na 10 ona ũtuĩke for life ũkabatara kĩ ndawa cia cukari. Good. Aya icio nĩ imwe: cholesterol, ngoro, tombo, cukari, hypertension nĩ kũhutĩtie mbere ĩyo. Nĩ no tũtirĩ tũraiga test cia ngoro nĩ irĩkũ. Nĩ tũgũcoka ona ingĩ mwĩrĩ ũngĩ wothe ingĩ tũngĩbatarania mwaka ũyũ na ngũririkanie igatũbeca kando twa kwĩrĩhĩra health insurance. Ĩma at least ũngĩkoma thibitarĩ ndũgetane. Nĩ tũracoka gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Happy New Year, ndũgathiĩ hanene. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Akenya matanyihĩire 30 gũkua mĩtino-inĩ ya barabara kiumia kĩa mbere kĩa mwaka mwerũ. Uroka ciakinya harĩa raini rĩ igakundera igakora ndaraca igakora bump rĩu ngari yũkaga ĩteng'erete ĩkagũtha bump ĩkagũa kĩ mũtaro. Ĩ hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ mwena wa Karaĩ Naivasha? Biacara cia mabundi a nguo kũgacĩra taũni-inĩ ya Moro rĩrĩ cukuru iracokwo. Na oho tũrarora ũrĩa matũra ma Nyandarũa maregariũra kuma President Ruto oya wathani. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Reke ngwĩre ũndũ ũngĩ, ndirĩ ndakorwo ngĩciria gũkorwo na mũndũ tawe ona rĩ. Mũthuri ta ũrĩa ndĩriragĩria nĩ ta ũrĩa ũkoragwo ahikĩtie Sabu. Dimpi auma thimũ-inĩ, nĩekwendaga gũkorwo akĩaria na Sonam. Haya Nutan, nĩ tũkũmũnengera marie. Ĩ Ratna, kaĩ Sonam ekũ? Ĩ ekũ Ratna? Atĩ? Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Juma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ ũrenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na tũgĩcokereria na Dr. Emma Karari mwaka ũyũ mwerũ. Happy New Year 2026. Wĩbangĩte atĩa? Rĩu nĩ njũĩ ciana tondũ nĩ icokire cukuru na rĩu ma stress ma hapa pale, rĩu nĩ nakũ nĩ gũteng'era wĩra nĩ ũcokire nĩ nakũ, rĩu macio mothe tũtikariganĩrwo atĩ tũngĩaga ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingĩhota gũteng'era hapa kule. Twerwo atĩrĩrĩ, ehe, tuma harĩ ithimi cia ngoro. Twarora cholesterol, nĩ twarora cukari, pressure, blood pressure ĩtagwo silent killer tondũ ndwetegetere mwĩrĩ waku ũkwĩre pressure ĩ igũrũ kana ndũrĩ igũrũ. No yo na nĩ njugaga it's so easy, ĩtũkĩraga chemist ha kana dispensary ĩrĩa ĩ hakuhĩ ugaga nĩ thimĩrwo pressure, na andũ aingĩ no mahote ona kũgũra kamacini ga gwĩthimĩra pressure mũciĩ. Just check, tondũ yamenyeka tene rĩngĩ no mũtũrĩre ũrarĩa cumbĩ mũingĩ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kwanza rĩu irio ici cia kũgũra processed foods nĩ ikoragwo ihĩtũkĩtie, ikoragwo na cumbĩ mũingĩ. Chips rĩu ndũngĩenderio itarĩ andũ a kũrĩa chips na kĩ crisps cihũire cumbĩ na indo iria tũrahe ciana. Na ndandoiga haha maita maingĩ, thĩinĩ wa cuba ĩmwe ya soda 500 ml ikoragwo na 23 teaspoonfuls of sugar and a full teaspoonful of salt. Njĩraga andũ nyuai maĩ. Anyway, it's diet. No nĩ wona ũrĩa tũreĩkĩra kĩrĩa tũkeĩkĩra weight tũgeka atĩa, ngoro yaku nĩ yendaga kũrorwo once a year. The basics, do ECG and an echo. ECG ĩroraga kĩndũ twĩtaga rhythm Tondũ rhythm ya ngoro na heart rate, kana ngoro ĩrahũra maita maigana in 1 minute, na ĩgatuonia ũrĩa electricity kana thitima iria tũratũma ngoro ĩhũre mwĩrĩ ũyũ wothe, ona muscles citũ na movement itwaragwo nĩ thitima. Na nĩkĩo mũndũ angĩhutia waya, live wire, ĩingagĩra mwĩrĩ akagĩa shock. No the voltage cia mĩrĩ itũ ndũĩ ciĩ thĩ. The ECG gives us information about how the current is flowing through your heart, the rhythm, the rate. The echo ĩtuonagia ngoro yaku, nyama ciacio, valves, ũrĩa thakame ĩraingĩra ĩkiumaga, ĩkiuma from one chamber to the next chamber. So those are just the two basics, once a year. Na kũringana na ũrĩa ũhana na maũndũ marĩa mangĩ ũngĩkorwo wĩ namo, rĩu hau nĩho ndagĩtarĩ wa ngoro angĩkũ encourage kana gwĩ test ĩngĩ beyond ĩkũbatara, ĩngĩtuĩka no ũbatare ũrĩa ĩhana. Na nĩ ngwetire cholesterol nĩ ĩhutanagia na brain, ĩkahutania na ngoro, ĩkahutania na higo, kidney function. Tũthimaga na kĩ? Na thakame na mathugumo. Ningĩ higo, ũgĩkamenya atĩ higo ciaku nĩ ndwaru, unless nĩ ũndũ woka kĩrĩa twĩtaga acute, ta rĩngĩ mũndũ nĩ aharĩtwo agatahĩka mũno mĩthenya mĩingĩ, agatuĩka mwĩrĩ ũkanyiara, higo ikanjia gũfail. Andũ arĩa aingĩ marwaraga thĩna wa higo ũkabatara dialysis, hihi nĩ tondũ mũndũ nĩ ararĩ na pressure ĩtararĩ na control mĩaka mĩingĩ ũrĩa kwagĩrĩire, kana cukari ũtarĩ na control ũrĩa kwagĩrĩire, kana mĩrimũ ĩngĩ ĩhutagia higo tu directly. Kaingĩ your life is just so normal, rĩrĩa ũkanjia kũigua anga kĩirie kĩa ngoro gũtahĩka, kũimba magũrũ nĩ ũndũ wa higo, mũrimũ ũcio nĩ ũthiĩte advanced. Tuko kule ona stage 4. Ona kidney diseases stage 4 tukanjia, nĩguo twanjagia dialysis, stage 4, 5. No ta ũkorwo nĩ ũrekwo once a year, nĩwona nĩ tũkũmenya. Rĩmwe tũthimaga urine, he kaũndũ tũkuona thĩinĩ wa urine karoiga higo ĩno nĩ yanjĩtie kũhutio ona mbere ĩremetwo nĩ kũruta wĩra. Koguo tũrumaga urine na tũkarora thakame to check on the health of the kidney. Nĩ twendaga ini rĩkarorwo, tondũ narĩo rĩanjia gũbĩrũ, rĩanjia gũbĩrũ kaho o kahora. There is a blood test ya kũrora health ya ini. He ngaĩ ĩkoragwo haha ĩrĩa yaneneha twĩtaga goiter kana ngumba. Ĩyo nayo rĩmwe nĩ ĩhithaga, na rĩrĩa ĩna thĩna ĩ-affectaga ngoro, ĩka affect nginya mood. Rĩmwe ta atumia amwe maigua, especially around menopause, na rĩguo gũtuĩkaga atumia they are irritable nga kĩ kĩ kĩ. Sometimes it's just a thyroid that's not functioning well. Rĩngĩ ũrona ũrageria kũ lose weight na ndũrahota. Ona when you have hypo, when the thyroid hormones are low, you tend to gain weight whether you are eating or not. No kaiguaga wĩ mũnogu, andũ makoiga, "Ah, nĩ mĩaka." Have No your kumbe nĩ thyroid thyroid checked. Ĩ arũme? Atumia tũtirĩkĩtie. Your breasts, nyondo ciaku, ũkaririkanaga kwĩrora na gũthimwo gĩthimo twĩtaga mammogram kana breast ultrasound, in case there is breast cancer somewhere ĩhithĩte, ĩkamenyeka te tene. Ĩkamenyeka. Remember the pap smear. The men, your prostate, he gĩthimi twĩkaga gĩa thakame gĩtagwo PSA nĩguo as a sign of cancer. Na rĩmwe nĩ kwendaga kũhũrwo kĩrĩa twĩtaga prostate ultrasound, tondũ nĩ nenehaga, ĩtagwo ngaĩ, ĩgakoraga ũrokĩra ũtukũ gũthuguma maita maingĩ ũtekũmenya nĩkĩ. Ũtakũmenya nĩkĩ, na ti infection. So prostate is also key. Your bone health, rĩmwe tũrathima andũ vitamin D, tondũ andũ aingĩ marutaga wĩra manyũmba tũtiotaga riũa. Ke twĩtĩkĩre ona andũ angĩ me gĩcagi matindaga nyũmba TV-inĩ, na TV nĩ ĩna bata, na nĩkĩo twĩ haha tũrathoma hamwe. Njũiga mũndũ akone TV, no ririkana kwĩhe kahinda Ga guota riũa. Ũkoima break ũgathiĩ kariũa, na kariũa ka vitamin D nĩ gaka ka rũcinĩ harĩa thaa between thaa 3 thaa 5. Kũrĩ andũ me gĩcagi wa mbũi ndĩrahe supplements cia vitamin D. It's become routine check, annual check. Calcium nĩ ũkũgwetete ũhoro wa kĩrĩa menopause, mahĩndĩ, health ya mahĩndĩ. Icio nĩ test twadvisaga every year, do them na kũringana na ndagĩtarĩ waku. No angĩkorwo rĩngĩ wĩna complaints, kwĩ mbica tũngĩ recommend kahũrwo rĩngĩ cia gĩthũri, CT scans or ultrasounds, cia joints, kũringana na ũrĩa mũndũ ahana. But all the internal organs, they need a check. Kĩndũ tũtekaga as routine every year nĩ kũrora rĩngĩ anga CT scan ya brain, tondũ by the time you need it, there are other signs we will pick. So it's not part of the comprehensive annual check. Tũngĩaria ma, sometimes nĩ twĩkaga, there are markers iroraga mĩthemba ya cancer tũroraga thakame-inĩ: cancer of the stomach, of the breast, of the ovaries, of the liver, of the testes and other kind of things. But those ones, ndamũthaitha mũndũ agĩkwo tests ici imwe, when you see a small ka change, they are not diagnostic. Andũ rĩu tondũ kwaca kwĩna AI rĩu, ona to Google, Nĩguo maroka marorete kĩndũ gĩothe marabatara. Magatuĩka so worried over small changes. So ĩka test ici ĩ na mũdiscuss na ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ ũra trust, atĩ ũrĩa you can trust them beyond the Chat GPT. Nĩ ũkũma trust beyond Google, beyond TikTok. Rĩmwe andũ mokaga TikTok ĩraria ũhoro wa iron overload and it's very bad. Anga TikTok ĩroiga na ũkaigua andũ aingĩ makĩheana testimony ma uric acid levels. Uric acid ĩno nĩ ĩhutanagia na gout, na nĩ tũroraga onayo tondũ andũ angĩ mena pressure, ndawa iria mekũhũthĩra, angĩ tayari they already have uric acid being elevated, koguo nĩ ĩgũtũteithia tũgĩthura ndawa, na kũrĩ andũ amwe ĩrehage tũndũ. So ndiũka generally Variety. Twendaga we are covering the whole body. Body. A basic chest x-ray in the bare minimum for the chest, yes, is part of medical comprehensive workup once a year. Niĩ ndĩroiga mĩaka maita maingĩ, Aca. mwaka rita rĩu rĩmwe. No rĩu mũndũ atuire atĩ ngari ndĩtĩragio service, no mwĩrĩ wake ndũtwaragwo. Ndũtwaragwo service. Ngari ĩngĩcenjia kamũgambo ũguo hanini, rũciũ, tiga rũciũ, angĩ mambaga kũhĩtũkĩra kĩrĩa kwa makanika. Kwa makanika. No ũgĩka convince mũndũ, especially arũme aitũ, please, kuona ndagĩtarĩ ti weakness. Aingĩ nĩ aramenya ndaraigua wega, no gwĩtĩkĩra athiĩ tu. It's a problem. Ũrakama ndegwa. Please, we need you people. Tu nĩ tũmũbataire. Na angĩ atumia nao metigagĩra gũthimwo atĩ thĩna wahota kuoneka kaba itoĩ, na ũgakora mũndũ gwĩciria atĩ nĩ egũthiĩ gwĩkwo test, ũndũ kaba thĩna ũmenyekete tene, githĩ tiguo wĩ raithi? Nĩguo kũramata. Kũramata. I mean, ona kũgirĩrĩria, let's talk about kũrigĩrĩria. Kũrigĩrĩria complications. Ũguo ngwetaga atĩ cukari wamenyeka rĩrĩa ũrahũra hondi, no ikare ona mĩaka ũtakũbatara ndawa, no weterera ũmenyeke rĩrĩa nĩ ũhutĩtie higo, nĩ ũhutĩtie ngoro, nĩ ũhutĩtie brain. Nĩ wona rĩu tũrathondeka cukari, tũgĩthondekaga ngoro, tũgĩthondekaga higo, tũgĩthondekaga. We can avoid those complications. No ririkane njugire, like high blood pressure is a silent killer. Angĩkorwo ndũthimagwo rĩngĩ, Stroke, sudden death, tũgagũthika. Let's avoid that. Okay, good. Ngwĩciria tũgũkinyia hau ũguo nĩ tondũ wa mahinda na mathaa. Dr. Emma, ndiũĩ kana wĩna kaũndũ ga kuga tũkĩtie kwambĩrĩria mwaka. It is tarehe 6, so we are still in the beginning of 2026, and so here we go. Uga happy, healthy 2026 nĩguo. Ĩĩ. Na kũrĩa Essential Cardio Ngoragwo magĩthiĩ. harĩa Essential Cardio Services. No ngene kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, tũteithanie wĩ haku hakuhĩ. Thank you. Happy 2026. Asante. Na ithuĩ Mũrathimwo. tũtikũnoga kũririkania mũroreri atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũtigatigana na slogan ĩyo, nĩ kĩrathimo mwĩroreri wĩna gũcokagĩria Ngai ngatho. Na this year, akorwo hihi ta rĩngĩ ona ndũngĩhota maũndũ maingĩ, wĩrĩhĩre health cover. Ririkana kũrĩha SHA yaku, wetiga gũthikĩrĩria siasa, amba ũmĩrĩhe, ũthiage thibitarĩ, macio mangĩ moragĩrĩrie thutha. Kwa heri, God be well and happy new year. Happy New Year! Yes, we ũratwĩrorera, ĩno nĩ tabarĩra ya wĩrekererie. Yes, nawe mwĩrori wa Inoro TV na mafans aitũ othe handũ ya rũma, tũramũria mwaka ũyũ mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩra o tũrĩa mũratũnyitĩrĩire the last year. Tukauga mwaka ũyũ wa 2026 ni doba kwa wingi, gĩkeno na kĩ na mbeca. Tũramũhoera mũtonge. Happy New Year! Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Rĩu kwĩgwatĩra skiza ya rwĩmbo rũrũ, ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Akenya matanyihĩire 30 gũkua mĩtino-inĩ ya barabara kiumia kĩa mbere kĩa mwaka mwerũ. Uroka ciakinya harĩa raini rĩ, igakundera, igakora ndaraca, igakora bump. Rĩu ngari yũkaga ĩteng'erete, ĩkagũtha bump, ĩkagũa kĩ? Mũtaro. Ĩ hihi nĩ kĩĩ gĩcũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ mwena wa Karaĩ Naivasha? Biacara cia mabundi a nguo kũgacĩra taũni-inĩ ya Moro rĩrĩ cukuru iracokwo. Na oho tũrarora ũrĩa matũra ma Nyandarua maregariũra kuma President Ruto oya wathani. Good. Karibu sana mwiroreri witũ mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngwĩhoka nĩ watindia wega we ũrĩ thĩinĩ wa Jamhuri ona we wĩ nja ya Jamhuri. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ũcio ũrona akĩaria na moko etagwo Liz Wangari. Andũ atandatũ nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Rũndiani gũthiĩ Muhoroni itũũra-inĩ rĩa Fort Tenan kaunti-inĩ ya Kericho. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa mbathi ya kambuni ya Uwezo ĩrĩa ĩgũthiaga mwena wa Gĩthumo kũgũtha turera na thutha. Agĩkĩra riboti ĩno mũkonde, komanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ James Ngetich augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgĩaga mĩtino kaingĩ kumana na kona ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ĩno, akĩũria matereba kũgĩa na ũmenyereri hĩndĩ ĩrĩa me barabara-inĩ ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Macĩ Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Nĩ matigari ma mbathi ya Uwezo magĩkururio thutha wa mũtino wa barabara ya Londiani kũthiĩ Muhoroni rĩrĩa mbathi ĩno ĩkũnire turera ĩgũkuĩte mĩrigo na thutha nayo yagaragara na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atandatũ, athii atano na ndereba wa mbathi ĩno. Asubuhi mnamo saa 11 na dakika 40 hivi, eneo hizi inaitwa tunnel area. Hii ni barabara kutoka Londiani kuelekea Kipkelion, Muhoroni ukielekea Kisumu. Hii ni area ambayo iko na mteremko ambayo ni kali, na hapa ni area ambayo kuna kuanga na accidents nyingi sana. Andũ 30 arĩa magurarire ũru makĩthiaga na mbere kwamũkĩra ũrigiti, arĩa mabonokeire gĩkuũ ciarĩra maugĩte ngari ĩno ndĩgũtwarithagio na thibindi ya igũrũ, ĩndĩ nĩ mabotire gũteithĩrĩrio nĩ maobitha a borithi na andũ a wendi mwega. Nilikuwa tu ya siti ya mwisho, nilikuwa tu ya mwisho, hata ka usingizi kalikuwa kamenishika tu kidogo, ndo nikasikia prrr. Sasa sikutambua vile nimeendelea kuangalia, tumepata ajali. Kijiangalia nikapata niko sawa, nikasaidia kile ambacho naweza saidia, lakini maaskari walitokea kafra, hawakuchelewa sana. Sisi tukiwa madaktari wa mashinani tumeweza kusaidia ama kuokoa watu ambao wamepelekwa hospitali ambao yenye iko Fort Tenan, na saa hii tumepata kujua ya kwamba waabiria wa tuseme 5 ndio waliweza kuaga na driver mmoja wao wa 6. So tunasema tu ama. Komanda wa borithi James Ngetich augĩte barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara kumana na kona nyingĩ, gũkũ akĩũria matereba kũgĩa na ũmenyereri makĩria rĩrĩa marabũthĩra barabara ĩno. Ndiani kwenda mpaka Muhoroni ni area iko na kona nyingi na ni mteremko, na barabara iko safi lakini iko na kona nyingi na miteremko. So ile kitu ningeomba ni kwamba madereva wafuate sheria za barabarani, kwa sababu kuna alama za barabara ambayo inaonyesha ni area ambayo iko na mteremko na iko na kona kali. Ngeribotera Inoro TV, njĩtagwo Macĩ Wandia wa Mũrĩithi. Famĩlĩ cia andũ 9 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Karaĩ Naivasha nĩ mambĩrĩirie gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao ĩrĩa ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha. Gatagatĩ ga famĩlĩ icio nĩ famĩlĩ ya James Njoroge ũrĩa nĩ mwarimũ wa kĩrĩra kanitha-inĩ ũmwe wa Katholeki wa Ridgeways na arakuire hamwe na mũtumia wake na ciana ciake 2 Mwana wao ũmwe na mũirĩtu wa wĩra makĩhonoka na rĩu o mararigitwo thibitarĩ-inĩ mwena wa Naivasha. Anne Ngige wa Nyamũ nĩ akinyĩtie mocarĩ-inĩ ĩno na akaharĩria riboti ĩno ya kĩeha. Mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Naivasha, bamĩrĩ ikĩroka gwĩkinyia na kwambĩka mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao gatagatĩ-inĩ ka andũ kenda arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Karaĩ. Bamĩrĩ ya mwarimũ wa kĩrĩra kanitha-inĩ ũmwe wa Ridgeways James Njoroge yũkĩte gũkũ kuma itũra rĩa Gatũndũ mwena wa Kiambu thutha wa kũnyita riboti ya gũkua kwa mwarimũ ũcio, mũtumia wake na ciana ciao igĩrĩ, mũirĩtu wao mũkũrũ na mũruti wao wa wĩra makĩhonoka kuma mũtino-inĩ ũcio. Twanyitire habari kĩndũ thaa kenda-inĩ, o close friend ya Njoroge nĩwe arokire aratũhe information agĩtwĩra gũgĩthiĩte. Nĩ kĩndũ nguga Njoroge arĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra. Njoroge nĩ warũgamĩrĩire mũciĩ witũ mũno mũno mũno. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩtarĩria ũrĩa maramũkĩrire riboti ĩgiĩ mũtino ũcio na kuma hau magatigwo na mbica cia meciria cia kũririkana ũrĩa marakũngũĩire thigũkũ ĩmwe mweri-inĩ mũhĩtũku makenete marĩ hamwe. Tondũ tũrarĩ nake thigũkũ, alikuwa jogi, alikuwa happy, hawakuwa wanaonyeshana dalili yoyote, lakini Mungu ametenda vile anataka kufanya. Tutire no ndu tungira Ngai no tumwirire amukire ugoci tondu eka kwenda gwake. Na tondu githomo ni kirahinguragwo kuratuika mutumia wa Njoroge ucio ukuite hamwe na Njoroge ni egucoka girigiri kuria arutaga wira. Uhoro ucio ni utukorete na ugatukora na uritu muingi muno, ugatukora na ni turaigua ni tukiinyirĩrĩkĩte ni undu wa ugite mĩoyo ĩna hamwe hamwe. Faith Auma okĩte gũkũ gwĩkĩra mũkonde mwĩrĩ wa mwana wake ũrĩa mararĩ nake mbathi-inĩ ĩmwe thutha wake kũhonoka gĩkuũ kũrĩa augĩte nĩ marakoretwo manĩrĩra mateta mao ma ũrĩa mbathi ĩyo ĩratwarithio, arĩa mamũrehete rĩu makĩũria ministry ya barabara kwambĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na mathĩna ta maya marĩa mareyumĩria mahinda kwa mahinda. People are trying to shout kumwambia ache at least I drive pole pole but we reach safe, but he was ignorant. People shouting but an act has key anything. Barabara ya kufanya ajali Kenya hii mzima kutoka Nairobi kwenda Busia. Kwa nini barabara zipanuliwe kama barabara zingine na tusahau maneno na ajali kwa barabara? Ukiangalia kila siku ajali, kila siku ajali. Si Wakenya wataisha. Mũtino-inĩ ũcio andũ kenda nĩo marakuire, 35 maragĩa na nguraro, mũtino ũrĩa ũrakuruhanirie mbathi na matatũ iria iragũthanire kĩongo gwa kĩongo itũra-inĩ rĩa Karaĩ mwena wa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anne Ngigĩ wa Nyamũ. Itũra rĩa Karaĩ nĩ itũra rĩrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na rĩrĩa rĩtuĩkĩte itumĩro rĩa mĩtino kwa mĩaka mĩingĩ ona rĩgetwo black spot. Mwandĩki witũ wa mohoro Kiua wa Mboci nĩ akinyĩtie mwena ũyũ na gũikia kabirũ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩtino ĩno ya mahinda kwa mahinda. Tarĩki 11 Dithemba mwaka wa 2016 nĩ mũthenya ũtakariganĩra kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Karaĩ raini thutha wa mũtino ũrĩa wakuruhanirie rori ĩmwe ĩrĩa yakuĩte kemiko yerekeire bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa yateire mwerekera na kũgũtha ngari ingĩ na kũgĩa na mũtuthũko wa mwaki ũrĩa wacinire andũ makĩria ma 40. Ever in my life sijaipata accident mbaya kama hiyo. Nĩ tũcerete itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa tũcemanĩtie na aikari oro ũndũ ũmwe na atongoria a itũra rĩrĩ tũkĩgeria kwenjera kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩtino ĩno kũhanĩka o mũtino thutha wa ũngĩ mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ ona rĩu mwaka ũyũ wa 2026 ũtahingĩte kiumia kĩmwe andũ kenda magĩkuĩra mũtino-inĩ gũkũ Karaĩ ũrĩa ũkuruhanĩtie matatũ na mbathi. Niko na watoto watatu, huyu anasomea Nairobi, niko na wawili wanasomea Meru. Sasa hii nimejipata hapa, hata mimi sijielewi nifanye nini. Kũringana na aikari na atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ hamwe na amwe arĩa manekora mũtino-inĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, marauga mĩtino kaingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ matereba kwaga ũigĩrĩrĩki, maita maingĩ makĩgeria kũhĩtũkana na thibindi ya igũrũ, angĩ marĩ na mĩnoga ya thabarĩ ndaya, ũhũthĩri wa ndũgũgio oro ũndũ ũmwe na athii a magũrũ magĩkĩra barabara ĩrĩa ĩtarĩ na ndaraca ya gũkĩrania mwena ũcio ũngĩ. Nĩ ũkũririkana kũrĩ hĩndĩ kwerĩtwo ndereba ndagathiage arĩ wiki wa mbathi ta ĩyo, magathiĩ magĩcenjanagia, tondũ no njiguire comment ya ũmwe akiuga atĩ nĩ fatigue ya ndereba. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũkũbatara kũ address. Fa kama dereva ametoka Nairobi na afaa aende Western, akifika dereva mwingine anachukua gari, sio ule ule tu apeleke watu Nairobi awarudishe Western, apeleke Nairobi awarudishe Western. Handũ haha gĩkĩ nĩ gĩcagi na gĩkĩ nĩ gĩcagi, na icagi icio ũngĩcirora ũrĩa ihana nĩ atĩ handũ haha nĩ twenda ndaraca, tondũ mwana ũyũ wĩ cukuru na mwana ũyũ wĩ cukuru, koguo no twende ndaraca ya kũgera igũrũ nĩgetha mũndũ oima mwena ũrĩa agakĩra mwena ũyũ atarĩ na thĩna. Rũhonge rwa waki na kũramata barabara nĩ ruo KENHA ona ruo rũkĩorotwo kumana na mwakĩre wa barabara ĩno ĩrĩa kuma Kĩnũngi gũikũrũka Karaĩ ĩkoragwo ĩrĩ barabara ithatũ, ĩndĩ ĩgĩkinya Karaĩ barabara ici igakundera o rĩmwe hatarĩ nginyagia kĩonereria, oro ũndũ ũmwe na bump iria igathĩkĩtwo kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa barabara ĩno. Ma flyover wakinya flyover wahũra rĩ, barabara igakorwo ithatũ, ciakinya haha Kĩnũngi igathira, ningĩ ciakinya Kĩnũngi ningĩ ikanjia ithatũ haha, no ũkĩte ũikũrũkĩte Kĩnũngi tondũ nĩ mũikũrũko, wĩnjirĩtie barabara nĩ ithatũ, ũroka ciakinya harĩa raini rĩ igakundera, igakora ndaraca, igakora bump, rĩu ngari yũkaga ĩteng'erete ĩkagũtha bump, ĩkagũa kĩ mũtaro, ĩkagũa bridge-inĩ. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ ta atongoria a Naivasha, barabara ĩno nĩ tũkwenda ĩriviwo nĩ andũ arĩa mainjinia ma barabara, tondũ bumps ici ndarora haha rĩ ciathondekirwo haha politically, na rĩu nĩ ũndũ wa gũthondekwo politically nĩ tũrucĩte mĩoyo mĩingĩ mũno. Makinya manini tu thutha wakwa niho mutino uria urahanikire gukia utuku wa Jumatatu kuria andu makiria ma anana makuite. Aikari itura riri makiuga kiriro kiao kiraringa matu mataraigua ma thirikari. 206 ndoete data na data ya approximate kuma hakuhĩ andũ 200 na thutha ũcio ndarũgamire kũmĩoya. Acio marĩ athii a magũrũ, koguo nĩ area ĩno na ndagĩka ĩno tũraria ndĩ na andũ aingĩ mũno a media mena ũhoro ũrĩa ngwaria atĩ o mũciĩ no ũrona o mũciĩ o mũciĩ hena ũhũthũ o mũciĩ wĩna kaburi. Thirikari maitho mamwe maũndũ mamwe nĩ makuona na maitho ti makwĩrwo, mũgeragĩra barabara ĩno o mũthenya o mũthenya. Rĩu aikari aya oro ũndũ ũmwe na atongoria ao makĩorota kaunti ya Naikuru nĩ kĩrĩa maugĩte ndĩgacĩrithĩtie thibitarĩ ya level 4 ya Naivasha ta ũrĩa yanĩrĩire nĩguo kũhota kwamũkĩra na gũtungatĩra arĩa mahutio nĩ mũtino barabara-inĩ ĩno, na oho kwaga arigitani a kũigana thibitarĩ-inĩ ũyũ. Tondũ thibitarĩ itũ onayo ĩhana o thibitarĩ, thibitarĩ ĩrĩa nĩ ndwaru ĩrĩa ĩrorete gũkua ĩmocarĩ onayo, tondũ rĩu rĩ andũ magũthũa thibitarĩ nĩ nguo na wetereire ĩgũteithie na ndĩngĩgũteithia. Nĩ kĩndũ kĩnene mũno gĩa kũrehe macini nyingĩ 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 na mandagĩtarĩ. Rĩu nĩ ĩtũraga hau ĩrĩ ũtheri ndĩrĩ kĩndũ ĩkagwo. Ĩyo nayo no nyende kũria thirikari nĩ marehe equipment tondũ o thibitarĩ ĩrĩ ho nĩgetha tũkahota gũthara mĩoyo hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩ kũhana ũguo. Rĩu atongoria aya makĩũria President Ruto kwamba gũthingata barabara ĩno ta ũrĩa barabara ya Sachang'wani yathondekirwo, na oho ambe aige mũhohio barabara nene ya Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩguo gũtangĩkĩra barabara ĩno na kũhukia mĩtino ĩno kaimana. Ithuĩ tũgateithio barabara ya dual carriage kana ya kwa igĩrĩ ĩrĩa twĩrĩirwo kuma tene na tene ĩtagwo Rironi Mau Summit igĩtuĩke igĩrĩ, hihi hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gũkagagĩra. Serikali iache kutuambia ati itajenga Rironi, itajenga Rironi, itajenga Rironi. Si muanze pahali ambapo ni accident prone. Turoria andũ arĩa mainjinia ma KENHA arĩa mathondeka me concern na barabara ĩno, wa mbere nĩ tũkwenda marking ya barabara ĩno, tondũ ũtukũ mũndũ agĩtwara, ona nĩ ndereba ũgĩtwarithia ngari haha ũtukũ rĩ rĩngĩ nduonaga markings. Mbathi cikiuma na kũrĩa kana ngari ciumaga ciĩna wĩiti rĩ cioka ciarũga bump ĩrĩa ĩkoragwo harĩa rĩ ciũkaga citũhĩte cikaingĩra mũtaro. Ũguo twĩna kĩeha mũno, ithuĩ tũikaraga tũrĩ andũ arakaru. Andũ mena kĩeha mũno nĩ ũndũ wa kuona ikuũ iria cikoragwo gũkũ. Oho arigitani makĩorota aikari makiuga makoretwo makĩmatharĩkĩra rĩrĩa mathiĩ kũheana ũteithio, nao aikari makĩorota maabithaa a borithi. Kienda kuokoa wale tunaenda kusaidia, wanapiga ambulance, wanapiga wale madaktari wameenda kuokoa, so sometimes tunaogopa hata kwenda. Gukorwo na CCTV nĩ gũbatiĩ gũkorwo na kamera cia na nĩo mabatiĩ gũkorwo me wĩra-inĩ ũcio magĩcugurika na atĩ harĩa hena kĩũndũ ta kĩu. No hangĩtuĩka hena ngari ya cuma yagwa haha tondũ nĩ cigũaga mũno, makinyaga na ndagĩka 2 tĩ nĩgetha ndĩgaborwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Rĩrĩ mĩhang'o ya gũcokia arutwo mathukuru-inĩ ĩrathiĩ na mbere, nacio biacara cia wendia wa uniformu, mabuku na indo ingĩ cia mathukuru nĩ hĩndĩ ciĩhandĩte, kuona namba ya agũri nĩ yongererekete to biacara ya wendia wa indo cia arutwo ĩnyitĩte thing'a, ĩndĩ nginyagia mawĩra ma kwandĩka marĩtwa uniformu-inĩ cia arutwo nĩ manyitĩte thing'a, kũrĩa atumi a nguo makĩria ma 50 mambĩte hema nja taũni-inĩ ya Moro makĩruta wĩra ũyũ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aranĩirie nao na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa aharĩirie. Taũni-inĩ ya Moro mĩhang'o nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, aciari magĩcokia ciana ciao mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ. Nĩ hĩndĩ biacara ya wendia wa uniform inyitithĩtio thing'a, nao arĩa mekĩraga marũri uniform-inĩ makĩamba hema nja wa matuka ma uniform makiuga mwaka ũyũ biacara yao nĩ ngacĩru makĩringithania na mwaka mũhetũku. Mwaka ũyũ nĩ mwega kũringithania na ihinda rĩu gũtararĩ na form 1. Mwaka ũyũ nĩ mwega although bado kũrĩ ona challenge, no ũri customer ũmwandĩkĩre kĩndũ wĩigua kwarĩria ũru no habindaga ũkehe hinya. Tũracokia ngatho mahinda ta maya aciari maracokia ciana thukuru, nĩguo na ithuĩ tũrona cia gũcokia ciana citũ thukuru nacio haha, tondũ ona ithuĩ tũrĩ ona ciana cukuru na no tũramarĩrĩra nao magatũrĩrĩra, nĩ mũteithanio thikũ ici. Thaa ici kwĩ busy, at least kwĩna andũ othe nĩ maracoka cukuru, koguo kwĩna wĩra, kĩrĩa aciari marateta nĩ mũhuko, matirĩ na mbia. Onjoria aya maugĩte nĩ mateithĩkaga na njĩra nene rĩrĩa aciari maragũra uniform matuka-inĩ, magĩtũgĩria itua rĩa thirikari rĩa kũgiria mathukuru kwendagia uniform. Tũprifaga makĩgũra nja tondũ ona magũra cukuru, cukuru yuga ĩmandĩkĩre admission, so ithuĩ harĩ ithuĩ tũtikoragwo na wĩra hĩndĩ ĩyo, rĩu tũprifaga rĩrĩa maragũra nja nĩgetha na ithuĩ tũkona wĩra. Makĩgũra gũkũ withi nĩ tũkenaga mũno gũkĩra makĩgũra cukuru, tondũ makĩgũra cukuru maita maingĩ ũratara matigũtũrehera tũmandĩkĩre, no magũra gũkũ no nginya ũmandĩkĩre. Nĩ tũkenagio nĩ cukuru ingĩ, he cukuru citũkenagia mũno ta Moro Academy, Mount St Mary nĩ matũkenagia tondũ ũcio mandĩkaga marĩtwa matatũ, na ũkĩandĩka marĩtwa matatũ icio nĩ mbia njega ũrona. Ona kaba ciĩ nja tondũ nĩ itũkinyagĩra, tondũ ciĩ cukuru nĩ ciregaga gũtũkinyia, no ci gũkũ nja mũciari ena wĩyathi wa gũthiĩ handũ hothe harĩa arenda. Onao arĩa marutaga wĩra wa kuoha njuĩrĩ nĩ matarĩirie ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ wĩra wao wongererekete kumana na namba nene ya arutwo arĩa marohwo njuĩrĩ nĩguo macoke mathukuru-inĩ. Biacara nĩ njega ona gũgĩtuĩka kũrĩ ona kajamu kanini, rĩmwe magoka magacũrũ, but we have started kumia Saturday tũkoretwo twĩ busy mũno mũno, ũmũthĩ hana tarĩ o final. Kahũa nĩ keru biũ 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 biũ. Mĩhang'o ya gũcokereria mathukuru ĩkĩnyitithio thing'a nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, aciari nao nĩ hĩndĩ marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mũthia ma kũharĩrĩria arutwo rĩrĩ marahingũra mathukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thirikari ĩgũthiĩ na mbere gweterera nginya mweri 29 mweri ũyũ tũrĩ nĩguo kũmenya kana nĩ gwĩtĩkĩrio kũrehe mũcere tani 254 kuma nja wa bũrũri. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti nene rĩa Kĩrũgoya Edward Mũrĩithi thutha wa gũthikĩrĩria mwena wa thirikari na wa arĩmi, kũrĩa thirikari ĩikĩtie ihoya rĩa gwĩtĩkĩrio kũrehe mũcere ũcio kuma nja wa bũrũri, ĩkiuga bũrũri ũrĩ na ũnyihu wa mũcere kumana na wagi wa mbura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ng'aragu. Ĩndĩ mwena wa arĩmi nĩ ũraregana na ihoya rĩrĩ, arĩmi makiuga nĩ kũrĩ na mũcere wa kũigana no thirikari ndĩramagũrĩra. What we shall do is if We are not able to give full directions on the hearing of the petition on 29. I can give you a day or two to consider the ruling. Then we will deal. Yeah? That's fine. Thank you very much. So you have agreed. We come back on 29th of January at 2:30. Court clerk confirm? Yes, 2:30. At 2:30 for ruling on the matter. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ arutĩte mũkana kũrĩ thirikari akiuga aciari maya kũrũrũngana mwaka ũyũ thutha wa thirikari kuonania wendi wa kwenda gũteanĩria gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Ndindi Nyoro aroiga mbeca iria thirikari ĩtũmĩte mathukuru-inĩ ma sekondarĩ tamu-inĩ ya mbere itingĩhota gũtwarithia gĩthomo na mbere. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, Ndindi Nyoro augĩte o mũrutwo wa sekondarĩ atũmĩirwo ciringi 109 ũngĩrutithania mbeca iria thirikari ĩtũmĩte na thirĩ ũrĩa mathukuru marĩ naguo wa mwaka mũthiru. Rĩrĩ arutwo mambĩrĩirie gũcokereria mathukuru-inĩ kwambĩka tamu ya mbere, mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmenereria ikinya rĩa thirikari rĩa kwenda kuongerera bithi hamwe na gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa o mũrutwo agayagĩrwo nĩ ahuhĩte biringi na kuga thirikari nĩ ĩrahĩngĩca arutani, aciari hamwe na arutwo hoka nĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtũmĩte mathukuru-inĩ. Andũ matigathikĩrĩrie ũrĩa thirikari ĩrauga, andũ marore ũrĩa thirikari ĩreka, tondũ ũrĩa ĩrauga ti ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nyoro ahithũrĩtie ona thirikari ĩkiugaga nĩ ĩtũmĩte mbeca cia tamu ya mbere mathukuru ma sekondarĩ maya gũtigwo ũtheri, kuona thirikari ndĩtheretie kana mbeca iria itũmĩtwo nĩ thirĩ wa mwaka mũthiru kana nĩ kĩgĩna gĩa tamu ya mbere. Mwaka-inĩ mũthiru o mũrutwo agĩrĩire nĩ kwamũkĩra ciringi 22,244 ĩndĩ amũkĩrire ciringi 15,384. Ũũ nĩ kuga harĩ o mũrutwo thirikari ndĩatũmire ciringi 6,860. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩrĩ na thirĩ wa mathukuru ma sekondarĩ wa ciringi birioni 22.5. Kiumia gĩthiru thirikari nĩ ĩranĩrĩire nĩ ĩtũmĩte birioni 26 mathukuru-inĩ ma sekondarĩ, ĩndĩ mũmbunge Nyoro oigĩte mathukuru megũtigwo na ciringi birioni 3.5 tu iria ikũgayanwo nĩ arutwo makĩria ya mirioni 3 mathukuru-inĩ mothe ma sekondarĩ. Ũũ nĩ kuga harĩ o mũrutwo thirikari ĩtũmĩte ciringi 109 arĩ mbeca cia tamu ya mbere. Ngwenda kũria thirikari atĩrĩrĩ, ciringi 109 ona mũtu itingĩgũra mũtu ũmwe. Mũratũmĩra principal ciringi 109 makwambia kũrĩha kĩ na nĩkĩ matakũrĩha? Mũmbunge Nyoro ũrĩa watungataga ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti arenda minista wa gĩthomo kwĩyumĩria na gũtheria ciĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa thukuru cia sekondarĩ itũmĩirwo hamwe na kĩgĩna kĩrĩa o mũrutwo agĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra, kuona iratathi-inĩ o mũrutwo agĩrĩire nĩ kwamũkĩra ciringi 22,000 o mwaka, ĩndĩ mbeca ici itirakinya mathukuru-inĩ. The minister should take up one school, run it as a principal with 109 shillings per learner, and tell us whether he can do it. Then why do you how do you expect the principals to do the impossible? How do you expect them to run the schools with 109 shillings per learner in the first term of 2026? Arutani anene maracũngĩrĩrio gũthundũra njĩra ingĩ cia kuona kĩgĩna gĩa gũtwarithia mathukuru na mbere. O rĩrĩ thirikari ĩrutĩire mathukuru mũkana wa gwĩtia aciari mbeca. Kwa mũhano thukuru-inĩ ũmwe wa sekondarĩ wa Kũinũkwo kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari matanyĩtwo kũrĩha ciringi 14,000 o mwaka arĩ marĩhi ma ranji ya arutwo. Mũmbunge Nyoro arutĩte mũkana kũrĩ thirikari akiuga aciari a Kenya nĩ marerorera na makona ũrĩa thirikari ĩroerera gĩthomo na itherũ, na matukũ-inĩ megũka aciari maya gũtacũkia makinya maritũ. By the time we are going to the midterm, we expect the government to have sent the real money for this term, failure to which we are going to mobilize all the Kenyan parents to demand what is their right. And their right is that they pay taxes. Free basic education has been there in Kenya. The Kenyan parents cannot continue to observe silently as the government continues to tear down and annihilate the right of learners in Kenya by not adequately funding the free basic education. Hĩndĩ o ĩyo mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ atĩtĩrithĩtie thirikari nĩ ĩkunyanĩire arutani a junior school arĩa mararutaga wĩra wa kandarathi kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Maheo marũa ma kũheo wĩra wa permanent and pensionable, na thirikari ĩtige gũtinda ĩkĩmathiũrũrũkia tũthioro. Nĩ merutĩire gwa kũigana, nĩ maheanĩte ũtungata wao, Nĩ thirikari yamerĩire nĩ mwaka ũmwe matingĩanjia rĩngĩ gũcenjia goal posts rĩrĩa mwaka ũmwe ũrathiĩ gũthira. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩkoniĩ gĩthomo. Nĩyo kwamba gũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu ti ta gũkũ kumagwo. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Naivas, home of deals, where every offer feels so real. Electric, lighting up your day. Shop the way. Naivas, home of deals, where every offer feels so real. Electric, lighting up your day. Shop the way. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on Loans. Click Apply Now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration, and the destination account. Click Apply Now. Confirm the summary and click Request Loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V Smart, ride V Safe, now Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Mwanake na mũirĩtu rĩrĩa moyana rĩ, we wĩ mwanake wĩna manio ya mũirĩtu ũcio, nĩ ũrĩ wa weka study ya kũmenya ũrĩa a woman eciragia. Marriage ndĩambirio nĩ cousin yaku na marriage ndĩambirio nĩ mũrata ũcio ũraciarirwo 2000. Marriage yambirio nĩ Ngai ũrĩa mwene thĩ, ũrĩa ũtũmaga mũtĩ ũrĩa ũkũraga ũgatũra. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Ngĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩkanjokeria we no ngakena. Maumagarire matekũhũra riboti, tukaigua kĩrũya, tukaigua karatina, gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩa ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire kũ? Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thengiũ. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tũkĩhungura matũũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. Nĩ wega tondũ nĩ twacokereria. Thutha wa President William Ruto kwĩyũkia matamu ma wathani mwaka wa 2022 nĩeranĩire tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kumana na ũingĩ wa kura iria thirikari yake yathurirwo nacio Nĩ andũ a Nyandarua. Makĩria ma mĩaka 3 thutha ũcio, nĩ kũrĩ na tabarĩra imwe cikinyanĩirio, ingĩ nĩ irathiĩ na mbere na ingĩ citirĩ irakinyanĩrio. Mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure arĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũkinyanĩria wa ciĩranĩro cia President William Ruto kũrĩ andũ a Nyandarua. Tabarĩra citiganĩte cia ũkũria wa matũũra ta waki wa barabara, iharo, thibitarĩ na nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ gatagatĩ ka iria President William Ruto eranĩire kaunti-inĩ ya Nyandarua, na gũkinyĩria rĩu imwe ciacio nĩ cirĩkĩtie kwanjĩrĩria ona gũtuĩka harĩ na ingĩ cirathiĩ na mbere o hamwe na ingĩ cigakorwo irũgamĩte. No njuge mwaka wa 2025 Ngai nĩ atũririkanĩte ta gũkũ gwitũ Nyandarua. Number one, nĩ tũrona maendeleo magĩthiĩ na mbere marĩa tũtarĩ tuona kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo. For example, gũkũ gwitũ Nyandarua tũtirĩ stadium ya kũhũrĩrwo mĩbira. Ciana citũ rĩrĩa irathiĩ gũthaka mĩbira cithiaga kũndũ kũngĩ. Thirikari nĩ ĩratũiguĩrĩire tha, ĩrauga nĩ ĩgũtũrehera KDF ĩtũthondekere stadium ya Olkalau nĩgetha mathako mekagĩrwo gũkũ gwitũ na nginya functions cia national government. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte arĩ ta ũmwe wa atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru, arĩ na gĩkeno kuona harĩ na tabarĩra cikinyanĩirio, akĩongerera atĩ arĩ na mwĩhoko iria ndigaru nĩ cigũkinyanĩrio mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũhoro wa thibitarĩ, angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtũthumbũrĩte gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ya JM ĩkoretwo ĩ magerio maingĩ mũno, ndĩrĩ equipment cia gũthima andũ, ndĩrĩ atĩa, nĩ level 4 na rĩu nĩ tũra upgrade-irwo nĩ thirikari ĩno nene. Ũguo nĩ ũndũ mũnene mũno kũrĩ ithuĩ aikari a Nyandarua. Tũrona 2025 no tũturie ndu twĩre Ngai nĩ thengiũ. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku augĩte gĩcigo gĩa Kĩnangobu nĩ kĩgunĩkĩte na tabarĩra nyingĩ cia waki wa barabara, ũũ atĩ taũni ya Injinia nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na ũthiũ mwerũ. Tabarĩra icio cikĩrĩgĩrĩrwo kũhũthia mĩhang'o ya kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ũngĩthiĩ Engineer Town today ihanĩte construction site, barabara citũ cia Engineer Town tondũ nĩ twahotire kwambatĩria Engineer Town ĩgĩkinya gĩkĩro kĩa municipality, rĩu nĩ tũra qualify gũthondekerwo bara nĩ Kenya Urban Roads Authority na nĩ kitengo kĩa barabara kĩa national government. Nĩ tũrekĩrire budget bara cigana ũna na bara cirakwo. Ũngĩthiĩ ta rĩu ũgĩthiĩ Engineer Hospital nĩ ũkuona bara njega mũno, Engineer Town nĩ ũkuona bara ciĩkĩrĩtwo rami. Nĩ tũraka thoko just next to our DCC's office, hau hakuhĩ na obici cia CDF no ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Nyũmba citũ cia affordable housing nĩ kũrĩka cirarĩka just within that period. Komishona wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Joshua Nkanatha augĩte tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo nacio kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ cikũrĩtie matũũra na njĩra nene o hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha akiuga ona thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra kĩhĩri kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa atongoria ikĩro-inĩ ciothe. Hii miradi iko na manufaa mingi kwa Wakenya na hasa kwa mahali zinaendeshwa. Kwanza zinapatia vijana ajira. Ya pili, tunajua wale artisans ambao wanachukuliwa na contractors ni wale wanatoka sehemu hizo, wale wanachomelea madirisha, wanachomelea mashuma nini, wote wanatoka sehemu hizi. So hizi project zimeleta nini kazi mashinani. Njokerie andũ a Nyandarua ngatho onao nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri tũkoretwo twĩ nao, tukagĩa na maendeleo maingĩ ma gũthondeka mathibitarĩ maitũ, ma waki wa barabara, gũkũria mathibitarĩ, ona gĩthomo kĩrĩa tũrakorirwo tũkĩgĩa na university ya mbere thĩinĩ wa Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũramati na wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ KTDA nĩwe wakiri Chege Kĩrũndĩ nĩamenereirie ateti arĩa makoretwo magĩkungia ũteti thogoro-inĩ ya macani ĩrĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra ngumo. Nĩorĩtie arĩmi a macani kuma kaunti 19 iria macani makũraga kwa ũingĩ matikahĩngĩcwo nĩ ateti aya, no ĩndĩ mathiĩ na mbere na kũmaramata macani tondũ thirikari nĩ ĩrageria ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩgetha kuona thogora nĩ wagĩra na riri wa mũrĩmi ũcoke. Victor Kinuthia nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Murang'a. Arĩmi a macani kuma kaunti 19 na arĩa matanyihĩire 800,000 gũkũ bũrũri-inĩ matũire na mwĩhoko atĩ mũthenya wa mĩthenya thũgũrĩ ĩno nĩ ĩkagacĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũramati na wendia wa macani KTDA gũkũ bũrũri-inĩ Chege Kĩrũndĩ agĩtarĩria ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire gũtigĩrĩra thũgũrĩ ĩno nĩ yagĩrĩra. Thoko nĩ twateire thoko ya Sudan, tũtirĩ twahota gũcokia kũgũra kwendia kuo. Nĩ twateire thogora thoko ya Iran na nĩkuo twendagia cai mũingĩ wa Orthodox. Nĩ twateire thoko ya Russia mwena ũrĩa wa Ukraine nĩ ũndũ wa mbara. Thoko icio tũtiateire tondũ tũtingĩahotire kwendia cia siasa iria ikuo thĩinĩ. No nĩ tũĩ thirikari nĩ ĩrageria tondũ nĩ njũĩ nĩ kũkoretwo kwĩna delegation ya thirikari ya gũthiĩ Iran kũgeria kũnyina kũnina ũhoro ũcio, na koguo ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ mũkũria eterere thirikari ĩkinye handũ ĩkũnina ũhoro ũcio. Tũtirĩ na hinya wa gwĩka ũguo, ithuĩ wĩra hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kwendia, na koguo rĩrĩa thoko ĩkĩũrĩte nĩ ũndũ ũragĩtũhutia mũno. Hamwe na ũguo nĩ mendekithia marĩa rũhonge-inĩ rũrũ marĩ mbere ya mbunge ya bũrũri akiuga mangĩtuĩka watho riri wa mũrimũ wa macani nĩ wacoka. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ amenereirie ateti arĩa makoretwo magĩkungia ũteti na kũhĩngĩca arĩmi a macani igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũcio. Mĩario yothe makĩria ya members of parliament arĩa mararia magĩ nĩ gũthiĩ parliament mathiĩ maheane kuo tondũ nĩkuo voti cikagĩrio, na no tũkene mũno mangĩka ũguo, na nĩ wega ũguo mareka magakiuga ũrĩa makwenda mũkũria ateithio nĩ wega, no mamenye kwarĩria nja tikuo kũrĩhotana, kwarĩria mbunge nĩkuo kũrĩhotana, na mbunge nĩkuo magĩrĩirwo gũtwara maũndũ macio tondũ nĩo magaikia kura na nĩo makaria maũndũ macio, na maũndũ macio nĩ mahĩtũkĩtio Senate na magacoka magagĩthiĩ rĩu parliament. Kĩrũndĩ oroho no atarĩirie mamwe ma mendekithia macio marĩa arauga mangĩtuĩka watho no mateithie mũrĩmi. Kwĩ andũ marauga ciringi 3 nĩ irarutwo thĩinĩ wa cai-inĩ. Ndĩmere ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Senate rĩrĩa yahĩtũkirie 1%, na 1% rĩu nĩyo ĩ mbere ya mbunge na nĩ ciarĩrĩirio ĩyo percent yatuĩkaga ĩthiĩ Tea Board, na ũrĩa njũĩ nginyagia rĩu proposal ĩrĩa ĩho nĩ ĩyo 1% ĩraganio maita merĩ, ĩmwe ĩgathiĩ thĩinĩ wa Tea Research, ĩrĩa ĩngĩ ĩgatigwo na Tea Board, no mũico-inĩ nĩ tũgakĩigua ũrĩa mbunge ĩgakiuga. Gũkĩrĩ ũguo athiĩte ona mbere kũhe arĩmi a macani mwĩhoko na kũmoria mathiĩ na mbere kũramata na gũtuaga macani ũrĩa magĩrĩire. Maũndũ angĩ nĩ kũrora kwĩrwo nĩ karani wagĩrĩire nĩ gũtua macani mega mũgũnda, ũkĩrehe thĩinĩ wa buying center ũrehe macani mega matigathurwo ũkorwo ithurĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Johnny Kamau ũrĩa nĩ mũikari wa Thika nĩwe milionea wa ica ikuhĩ thutha wa kũhotana ciringi milioni 4,500,000 kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Shabiki Jetex. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ceki yake, Kamau Tanie ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 34 augĩte akoretwo arĩ mũthaki woma wa Shabiki nginya rĩrĩa mũthenya wake wa mũnyaka ũrakĩire. Arauga mbeca ici nĩ kũmũteithĩrĩria mũno kũhingia mabataro make ta kũrĩha bithi na oho ningĩ imũteithia gũbanga mũtũrĩre wake wa rũciũ. Mara hakuna murenda. Hii 4.5 kitu ya kwanza unatoa shukran ama fungu la 10. Aya, kitu ya pili kama kuna mahali inafaa kujenga nitoke kwa current niende nijenge. Alafu sasa na kama maybe naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job niko sawa sasa. So nashukuru Shabiki pia Royal Media Services for coming up with such a thing, na pia niambie mabeshte wajaribu lakini wakuwe na umakinifu because betting is addictive. Januari yakuwa na mishebebe sijui na managu timburenda ni kanyama na kamasiwa mara. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Haiya, uragia ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kamomo gakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti inya na aracigura ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, kai ucio ni aumira ĩ. Wow, na we nama. Haiya ĩ, reke huria director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Kaburi nyuma mũtũmarĩ okire na akĩgiria broti kadhaa na ithuĩ kũrĩa Kithioko na by the way harĩ nacio ndigaru na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway na by the way cina nginya taito. Hũra thimũ 0704 000 111 oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. We wĩ mwanake wĩna maniũ ya mũirĩtu ũcio nĩ ũrĩ wa weka study ya kũmenya ũrĩa a woman eciragia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩkorwo tũhithĩte tũtoĩ? Baba ndahonokirio nĩ Kiara no ningĩ nĩ Rani. Rĩu tũgwĩka atĩa? Rĩu no nginya tũmenye ũrĩa tũgũtũra. Ĩ gũkũ kũndũ ti kwega meni. Ĩ ona reke njehere cini ĩyo tondũ niĩ rĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩ nguona meni. Ukamenya bata wa mbeca rĩ mũtũrĩre waku wothe ũtũrĩte mũtũrĩre wa thĩna. Reke ngwĩre andũ, ũngĩrehe andũ erĩ hamwe na makorwo meciria mao nĩ mamwe, makinyaga handũ makendana. Mũthuri wa Savi nĩguo gwĩka rĩu niĩ ndatigĩtio hanini ũũ. Aca, wambirie kwĩyenda rĩ? We rĩu ũngĩcirĩria mũthuri wa mwarĩ wa nyũkwa ũguo atĩa? Nĩkĩ wĩna mwĩyendo ũũ? Ũndũ ũrĩa rĩu niĩ ingĩka, we rĩu ona ndũrĩ na rĩciria, ona ndũngĩhota gwĩciria nĩ maũndũ marĩkũ ngeretie gwĩka nĩguo ndĩmwĩgwatĩre. Niĩ nginya ngeretie kũiga mũtũrĩre wa Savi hatĩka-inĩ, nginya ngahenia bamĩrĩ yakwa. Ndatiganirie nginya wĩra, ngĩkũigĩra mũtego nĩgetha hote gwĩkĩra irio thumu. Na mũrata ũcio waku Krishna ngĩmũikia mũtego-inĩ na ngĩkorwo ngĩmũigĩrĩra atĩ nĩ arathumbũra. No njĩke ũndũ o wothe ndĩgwatĩre mũthuri wa Savi, tondũ harĩ niĩ we nĩ maũndũ mothe. Ikĩro cia mũthuri ũcio citimwagĩrĩire, mbeca ciake, kĩrũgamo, ona kĩrathi gĩake. We rĩu arĩmũroraga atĩa? Ngũtigane ndabundithia Savi mĩtugo. Kuona thaa ici ekũraihu na niĩ nĩ kuuga onawe ũbatiĩ kũherithio nĩ ũndũ ũcio. Would you like to work in Dubai or Saudi? M Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. With Corp Bank MSME financing, you'll get a boost that will have all eyes on you. Cooperative Bank. We are you. Mama kanana, nyenderia mutu. Kayangano faster faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We ndukahenio na ndugaconfuswo, bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Wĩ mwega, njĩtagwo Mary Mwĩhaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu, na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya star 860 star 411 hash. Thengiũ mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Mwathani wakwa mutina Niki ni wanyita savi na kari ki kiu giekikira savi Ũgwĩciragia atĩa? Kiu kiuma ũkĩrota mũhunjia. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũkũhanĩka. Ndĩrauga rĩu nĩ gũkĩire. Rũgama. No thiĩ ũgĩre indo cia gwĩka igongona. No thiĩ ũkĩraga andũ othe atĩ igongona rĩa Barat rĩu rĩ hakuhĩ kwambia. Wawĩhĩke. Reke thiĩ ndehe na ihenya. We nawe wathiĩ kũ? Reke thiĩ ngete andũ othe. Wagĩrĩire ũikare o haha. Nĩ thinacara rũcinĩ. Ngoretwo ngĩhũrĩra Sonam ũtukũ wothe na ndananjoera thimũ. Kaĩ kwĩna thĩna? We rĩu nĩarahotire kũrũmĩrĩra Savi kana ca? Kũrathire atĩa? Na niĩ ngũmenya atĩa? Ũyũ nĩ Dimpi. Njĩra Dimpi. Newton, ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ sorry, nĩ gũkũhũrĩra thaa ici. Ngoretwo ngĩhũrĩra Sonam thimũ na ndaroya. Ira Ira we ararutire wĩra mũingĩ. We nĩ arandeithĩrĩirie na njĩra nene. Wĩra wa gũtinangia njũgũ. Ngwendaga ndĩmũrie kũrĩa araigire kahiũ kau ka njũgũ. Ah, rĩu Sonam, we ndarĩ arokĩra, reke niĩ ngwĩtĩre. Sonam, we ikũrũka na ihenya. Dimpi we nĩ arahũra thimũ arenda kwaria nawe. We Ananya, we thiĩ ũmwĩte na mwĩre Dimpi nĩ arenda kwaria nake na ihenya. No, Sonam ndarĩ rumu-inĩ yake. We thiĩ ũrore kũrĩa arĩ. Thiĩ nĩguo mũrore. Nĩũhũrĩire Dimpi? Dimpi, eterera wĩtĩrwo Sonam. Ndũkarenge thimũ. Haya, mũrorei, ndĩrĩ haha njetereire. Ananya, Ananya mwendwa. Anu, Anu mwendwa. Mami, karĩ kĩ? We wĩ sawa? Wĩ sawa? Ndĩ sawa. Nĩkĩ kĩngĩhanĩkĩra? Nĩtũtige icio. We, nĩwonete Sonam handũ? Dimpi amũhũrĩra na twamwetha kũndũ guothe. Ndĩmwethete kũndũ guothe na ndinamuona. Sonam ndarĩ aracoka mũciĩ nginya thaa ici. Shivam no akorwo nĩ aramũnyitire mĩgwate. Mami, atĩ Sonam? Sonam, Sonam. Sonam. Nĩ wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndiũĩ. Haiya we, Ratna, Dimpi auma thimũ-inĩ. Nĩekwendaga gũkorwo akĩaria na Sonam. Haya Nutan, nĩtũkũmũnengera marie. Ĩ Ratna, kaĩ Sonam ekũ? Ĩ, ekũ Ratna? Atĩ? Ĩ, Sonam kaĩ ekũ? Ona rumu-inĩ ndarĩ kuo. Ndarĩ kuo? Ĩ, ndarĩ rumu-inĩ yake. Ona Ananya akorwo anjĩra ndarĩ rumu-inĩ. Angĩkorwo ndarĩ rumu-inĩ na ndarĩ thĩinĩ wa nyũmba, kaĩ Sonam athiĩte kũ? Rũcinĩ tene ũũ? Ĩ, kaĩ we angĩkorwo arĩ kũ? Niĩ nĩndĩramuonire ira ũtukũ mũkĩaranĩria na Sonam haha. Mathaa marĩa ndĩramuonire mararĩ thaa 5 cia ũtukũ ngĩthiĩ bafu. Mũraragĩria haha ũguo. We nĩũratuonire? Ĩĩ. Nĩma nĩũratuonire. Ratna twĩre kũrĩa Sonam arĩ, tondũ we gũtirĩ kũndũ athiaga rũcinĩ. Na thaa ici ona ndarĩ wĩra. Rĩngĩ e wĩra. Ĩĩ, no nginya Sonam we athire wĩra. Ĩĩ, ũmũthĩ wena interview. Ĩĩ, no gũkorwo no nĩ interview ĩrĩkũ ĩthiagwo thaa 5 cia ũtukũ? We no wage kũnjĩtĩkia mwarĩ wa maitũ. Nĩ ũĩ Sonam we araugaga atĩ ĩyo nĩ kambuni nene mũno na atĩ ĩkoragwo mabũrũri maingĩ. Kũu ũguo makoragwo mũthenya. Ũrĩa ngũmũria inyuothe nĩ mũmũhoere nĩgetha akorwo akĩona wĩra. Kambuni ya kĩmabũrũri. Niĩ no nginya njĩre Dimpi maũndũ mothe. Hello? Dimpi Dalmia, ndĩrenda kũhoya mũhera mũno nĩ kũrenga thimũ yaku. Rĩu Atĩ? No, we nĩũĩ kũrĩa boyfriend ĩyo yake ĩramũtwarire? Nĩũĩ? Niĩ rĩu ndiramaka. Bye. Andũ aya a kĩrathi gĩa thĩ makoragwo ndũgũ na andũ tũhũ mũno, na nĩ ũndũ ũcio mũbango nĩ mũharaganu. Yudi. Dimpi, ũtukũ nĩ kũrathire wega. We nĩ ũrateithĩrĩrie mũhunjia. Maũndũ mararĩ mega ũtukũ. Niĩ ndĩraikarire maitho ũtukũ ngĩthikĩrĩria mahoya na ndĩrakorwo ngĩthathaiya mwathani. Kwaria ma, niĩ ndiraigua kwehera igongona-inĩ. No thaa ici nĩ Savi ũraingĩra njutĩ. We, hena handũ ũmuonete? No nginya arĩ o gũkũ. Igongona rĩa Barahati rĩranjĩrĩrio ũmũthĩ na kwoguo igongona rĩkwambia ndagĩka o yothe. Kwaria Mayudi, rĩu no nginya andũ othe makorwo ho. Nĩ kuga Savi nĩwe wagĩrĩire gũkorwo e wa mbere, na nginya rĩu ndokĩte. Niĩ rĩu nguona tũkorwo tũkĩandĩka namba ya kĩmenyithia kĩa mũndũ ũrĩte na tũtware obici ya andũ arĩa methaga andũ, tondũ Savi atindaga akĩũra mũciĩ. Dimpi wemenyerere. Thikũ icio ona ũngĩhenania na thimũ nĩ ũranyitwo. Ngũrie uma kũ? Batiĩ gũkorwo kũ? Ũmũthĩ twĩna igongona rĩa bata rĩa Baharat. Safi. Ĩta bendi kana arĩa angĩ. Igongona rĩrenda kwambia. Waria ma. We, rehe nyite. Mwendwa wa Himu. Njĩra Yudi. Tiga gũtinda ũgĩkũĩra Safi, tondũ we nĩahingĩtie ũigĩrĩrĩki wake na njĩra njega na agakorwo akĩonania atĩ no ahote. Na mũhunjia nĩekũndeheire mateta atĩ wĩra wa Dimpi nĩ gũtinda he thimũ na meciria maku magakorwo kũraihu. Aca, ũguo tiguo kũrĩ. Ndĩrakwĩra ma gũtirĩ mũndũ o wothe ndĩrarĩirie na thimũ. Yudi, ndĩrakwĩra ũhoro wa ma. Ke thimũ ĩno ũrore. Nĩkĩ kĩratũma ũhũhanie nani? Yudi, nĩkĩ Wĩra no we? Nĩkĩ kũhũhania nani? ũrang'ong'ora? Rĩu, karĩ kĩ thimũ yeka? Kĩmũhunjia kĩa nakũ? Saviki savari रे. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Thengio nĩ rĩtwa inini no nĩ rĩkoragwo na ũritũ nĩguo Bill. No rĩtwa rĩrĩ rĩtirĩ na kĩhoto kĩiganu nĩ marĩa we wĩkĩire bamĩrĩ yakwa. Ndĩrenda ũmenye atĩ ndĩna mĩgathĩ mĩingĩ na gwakinya nĩ kũiga mũgathĩ handũ hega. Gũtirĩ ũndũ o wothe wĩkagwo hatarĩ na rũtha rwakwa. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Saviki savari रे. Mwendwa wakwa Dimpi, wona ndakũhenia ndikuona toro ũtukũ no thaa ici ndĩ mũkenu mũno tondũ nĩ ndakĩria mathaa. Ndagũthaitha we no ũhe cai. Ĩĩ nĩ ndaigua. Kũng'orota kũrĩa kũng'orotaga nakuo gũgũthianagia na rwĩmbo rũrĩa rĩu rũgwĩkĩrĩtwo. Mwendwa wakwa Dimpi, niĩ nĩ ndĩramenya wega gĩtũmi gĩa ũkorwo ũkĩĩrutanĩria na gĩtũmi nĩ tondũ ũndũ ũrĩa ũretereire ũtukũ wa ira rĩu ndũnahanĩka. Mwendwa we ndũnahota gũkoma ũtukũ wothe na ona wĩira ũrĩa ũrethaga ndũnona. Angĩkorwo nĩ araumire nja na arathiĩ thaa ici Savi we nĩ angĩthambĩte na akehumba njuĩrĩ yake ĩngĩrĩ hehu. Niĩ nguona ũroya maũndũ ũrĩa matarĩ. Niĩ ndirahĩtia thaa ici, niĩ ndĩna nginya ũma. Ũkauga kwa rita rĩa mbere ũmũthĩ harĩ mũbango ũrĩa ndĩnaguo wa Savi nĩ hagĩire na gatithio kanini. Areciria atĩa atĩ rĩu ithuĩ ithuothe tũhana irimũ atĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũnyita? Niĩ nĩ nyonire ngĩhũthĩra ũũgĩ ũrĩa ndĩnaguo atĩ Savi we ndanethamba ũrĩa ekire no tũmaĩ oire na eitĩrĩrie njuĩrĩ-inĩ yake. We ũrauga dry cleaner? Ona maitho make rĩu nĩ maronania mena toro na nĩgetha eherie toro we rĩu oire tũmaĩ na eikaikĩrie ũthiũ-inĩ wake. Na nĩ ũndũ wa ihenya rĩrĩa uma narĩo wekĩrire nguo iria itahuanaine. Ekĩrire kĩrĩa onire hakuhĩ. No ũtukũ wa ũmũthĩ gũtigĩrĩra atĩ Savigoyal nĩ ndaumbũrania ũma waku wothe na nĩ mbere ya andũ othe thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno yothe ya Darmia na ũkumbũra na kanua gaku kũrĩa we ũkoretwo ũgĩthiĩ ũtukũ mũgima na gĩtũmi nĩ kĩ? No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndakwĩrĩra. Mwathani arogocwo mũthenya wa ũmũthĩ. Geithĩka mũhunjia. Nĩ kwega. Mũhunjia, igongona rĩrĩ rĩu hatarĩ nganja rĩrĩ rĩa gũthoma mĩhari ya Ramayana ndagĩka ĩrĩ yothe igongona rĩu rĩrĩ nĩ rĩkũrĩka. Ndĩrakwĩhoya ũtwarithie na mbere na niĩ thiĩ. Hatirĩ na ũru. Nĩ kanya kega harĩ niĩ tondũ nĩ ngũhota gũkorwo ngĩthoma mĩhari yothe igongona rĩa Barati. Rathimwo. Ĩĩ, rathimwo. Mũhunjia, we rĩu ndekera nĩ ndahera. Sorry kwaria maniĩ tondũ ira ũtukũ ndinahota gũkorwo ngĩtuĩka mũirĩtu mwega. No mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndigũkũhe gĩtũmi gĩa gũteta. Gwĩtĩkĩra mahĩtia rĩkoragwo rĩ ikinya rĩa mbere rĩa kwĩrũnga na mũndũ angĩrĩkia gwĩtĩkĩra mahĩtia marĩa ekĩte ĩyo nĩ thaĩri njega. Atĩ wauga atĩa? Kirithe nĩwe ũriganagĩrwo nĩ maũndũ gũkũ. Niĩ rĩu ndirĩ kĩriganĩro. No Ngai ũngĩmenya ũrĩa ũrauga. Onawe ũkĩgeria no ũnyite. Ĩĩ. Na niĩ nĩ njũĩ na nĩkĩo ndakorwo ngĩkũrehera tũmaĩ twa ndimũ twa mwanya. Ũtukũ ndonona mathaa ma gũkoma na wona warĩkia kũnyua maĩ maya ũkũigua mwĩrĩ waihũra ũgũta. Ti ũgũta nĩ gũcanjamũka. Gũcanjamũka? Ĩĩ. Kĩo nyue. Niĩ nyue? Ti maĩ ma ndimũ marĩa mũmenyerete no nĩ maĩ mena ndawa ya toro nĩgetha ũtukũ waku na mũthenya ũkorwo ũgĩcihũthĩra nyũmba-inĩ ya toro no ti nyũmba-inĩ ya kũhurũka. Ũmũthĩ njute yaku ya ũtukũ nĩ ĩgũkanjwo nayo njute yakwa ya kũrũmĩrĩra Sabi ĩthiĩ na mbere. Wow. Mwathani witũ arokũrathima. Onawe mũhunjia ũrathimwo. Ndathimwo? Ĩni, ndathimwo. Haya, we ũtigwo na wega. Kuma rũciũ igongona rĩa Barati nĩ rĩkambĩrĩria na nĩ njũĩ warĩkia kũrĩthikĩrĩria ngoro yaku ĩkaihũrwo nĩ thayũ mũingĩ. Mami. Ha? We nĩ wĩharĩirie? Ĩĩ, nĩ ndĩharĩirie. Meharĩrĩria nĩ marĩkũ? Ĩĩ mami, mahũa na maruta. Karĩ kĩ mami? Rĩu maũndũ nĩ mega? Ĩĩ, ndirĩ na ũru. Woka haha wĩna ũndũ ũrenda? Mami niĩ ndoka gũkwĩra Mr. Darmia arathiĩ wobici. Atĩ wobici? Ũmũthĩ kwĩna igongona na he bata ona Kĩmbitu akorwo ho. Ona niĩ nĩguo ngwĩciragia tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩa bata na andũ othe mekuo. Koguo rĩu he bata andũ othe makorwo kuo. No no kũhotekeke atĩ ena mũcemanio. Ndarĩ na mũcemanio wa bata. Na icio rĩu no itũmi. Arathi tondũ ndarenda gũkorwo igongona-inĩ. Ũmũthĩ we arathi wobici tene ũũ nĩkĩ? He bata akorwo kũ igongona-inĩ rĩrĩ rĩa ũmũthĩ. Mami nĩkĩ kĩngĩtũma age kwenda gũkorwo kuo? Tondũ we kĩ? Hatirĩ ndigwĩtĩkĩra athiĩ. Niĩ ngũmũthing'ĩrĩria ikare. Eterera mami. Ũmũthĩ we ũhuana ta wĩna wagagu. Ngwĩhoka gũtirĩ na ũru. Na ũndũ ũngĩ ũririkane ũrĩa mũhunjia araugire atĩ mũthenya ũyũ wa igongona andũ matibatiĩ gũkorwo magĩkararania gũkũ mũciĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ Mbitu akorwo igongona-inĩ. O ũguo no ti ũndũ ũngĩ. Ĩ mami. Mami. Mami niĩ nĩ ndagĩa na rĩciria. Savi ki सवारी आई रे, सावी की सवारी आई रे। nĩ sherehe. Aca, sherehe nĩ ĩrathirire, rĩu tũrauga Happy New Year. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkonyore. Na niĩ ngetwo Ses the Fiesta. Rĩu nĩ twarũga mwaka ũngĩ mwerũ, tũrakwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio. Nĩ njũe wĩ hau ũguo thaa ici nĩ woete kabuku gaku na karamu gaku wandĩke New Year resolutions. Na kũrĩa guothe ũgĩthiaga kũruta wĩra, kũrĩa guothe ũkĩmathaga, tũrakwendithĩria irathimo cia Ngai na mwaka ũyũ ũkorwo wĩna umithio. Nĩkĩo tũramwĩra Happy New Year. KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Hello? Abuhi wakwa. Uragia kamomo gakwa. Nĩkĩ wahũra na thimũ ya purab? Nĩngũka gũkwĩra no mbere ndaya rĩ thogora broti cia Fahari Homes kũrĩa Juja Farm rĩ hihi no athira kuoya taitũ tondũ nĩkwendekanaga handũ. Ĩni, na nĩguo yaumire na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha rĩ ndianinire ona wiki cigana ũna. Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm ofa nĩ ya 499,000 gũkũ bara nĩ njega mũthiĩre kũhũtha kwĩna maĩ thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111 ũka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes materetheri nĩtakonyo. Rĩu kwĩgwatĩra skiza ya rwĩmbo rũrũ ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. We wĩ mwanake wĩna manio ya mũirĩtu ũcio nĩ ũrĩ wa weka study ya kũmenya ũrĩa a woman eciragia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩkorwo tũhithĩte tũtoĩ? Baba ndahonokirio nĩ Kiara no ningĩ nĩ Rani. Rĩu tũgwĩka atĩa? Rĩu no nginya tũmenye ũrĩa tũgũtũra. Ĩĩ gũkũ kũndũ ti kwega meni. Ĩĩ ona reke njehere cini ĩyo tondũ niĩ rĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩ nguona meni. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Njĩrega gũikara gĩikaro-inĩ kĩmwe twaragĩrĩria ũhoro wa kĩhiko na andũ arĩa arĩ aria arĩa aingĩ maririe marũgamire kwaria rĩ maugaga ah kĩhiko no kũmĩrĩria, ah kĩhiko rĩ kĩhiko mũndũ endaga erutĩre nĩ kwĩrutanĩria. Hĩ ĩngĩrigwo atĩrĩrĩ ĩkai kĩhiko gĩkĩ gĩtangĩkorwo na cama tondũ angĩkorwo no kũmĩrĩria rĩ ndũmagĩrĩria maũndũ mega ũmagĩrĩria maũru ka moritũ. Angĩkorwo kĩhiko no kũng'ang'ana rĩ kwanza arĩa angĩ mauga ah no gũtindĩka, rĩu angĩkorwo no gũgĩtindĩka rĩ nĩ gũtindĩka karĩ kĩremereire ĩ tondũ kĩrĩa gĩtindĩkagwo nĩ kĩrĩa kĩremereire ĩ. Rĩu ũgakĩũria kaĩ kĩhiko kĩagire cama? Na ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, cama wa kĩhiko nĩ ũrĩkũ? Arĩa mareharĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩ cama ũrĩkũ marĩgĩa naguo? Tũmere nĩgetha mamenye atĩ maingĩra ihiko-inĩ rĩ, hena cama. Tondũ mbeũ njĩthĩ matukũ maya tũrĩ nĩ maretigĩra mũno ũhoro wa kĩhiko, na andũ aingĩ matiraingĩra ihiko-inĩ. Andũ marenda ĩrĩa twĩranaga, come we try, twaremwo we tried, katũgerie, twaremwo nĩ twageri nĩ twageririe. Na ũgakĩona atĩ andũ aingĩ matirakumia ũhoro wa kĩhiko. Koguo nĩkĩo tũrarehire ndereti ĩno nĩgetha tũmenye cama wa kĩhiko rĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Milka Wanjirũ, nĩ mũtaarani, na tũrĩ na Gabriel Maina, nake no mũtaarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Mũrĩega? Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thikũ ici, Milka, andũ mara perceive kĩhiko na njĩra ĩrĩkũ? Ke njuge nĩ kĩringanaga na harĩa ũrakĩruta. Kũrĩ andũ marutaga kĩhiko kũrĩ ũrĩa monete aciari ao magĩka. Rĩu ona maũndũ marĩa mothe araria, araria based na ũrĩa onete aciari magĩka. Andũ aingĩ anini rĩ mararuta maũndũ ma kĩhiko na ũhoro wa social media. Tondũ mũndũ mahĩngĩcana na mũthuri wake ndagĩka na nuthu agakanyakanya hau, kana mũtumia wake, na agathũkĩrĩria mũno, na ũgacoka ũgakora kwĩna comments nyingĩ mũno cia andũ magĩgĩthũkĩrĩria ũhoro wa kĩhiko, na ũkaigua kũrĩ andũ aingĩ mũno anyinyi maroiga rĩu nyonete ona kaba mũndũ gũikara ũguo hatirĩ kĩhiko rĩ, kĩhiko ti kĩndũ, no nĩ kũringana na harĩa arakĩruta. No ũndũ ũrĩa wĩ wa ma, kĩhiko kĩambĩrĩria, the root ya kĩhiko rĩ, nĩ Ngai. Na kĩndũ gĩothe Ngai oigire, ombire, oigire atĩrĩrĩ, Ngai arorire akĩona gĩ kĩega, na gũtirĩ kĩndũ twaheirwo nĩ Ngai kĩũru. Kĩhiko kĩaheanirwo nĩ Ngai. Tugaga atĩrĩrĩ, marriage is the first institution. Ici ingĩ ciothe ingĩgoka ona kanitha na makambuni na all this, kĩhiko nĩkĩo kĩarĩ kĩa mbere, na kĩhiko nĩkĩo kĩrehaga generations, rũciaro na rũrĩrĩ. Na Ngai akenagio nĩ rũrĩrĩ tondũ nĩkuo egocithagia thĩinĩ wakuo, na nĩkuo ekagĩra iheo kũu kwĩ rũrĩrĩ. Koguo angĩkorwo he kĩndũ gĩa bata na kĩa goro, nĩ kĩhiko, na mũno rĩ, kĩhiko gũkĩrora na njĩra ya Ngai. Na ũngĩciria ũhoro wa ona Mwathani rĩrĩa aigire ũhoro wa wendo rĩ, wendo wambirie kuoneka harĩa mbere, wambirie kuoneka kĩhiko-inĩ. Rĩu kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩritũ nĩ rĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndirĩ ready gũcooperate na ũrĩa tuonana nake nake, kana hihi ndarĩ ready gũcooperate na niĩ, tondũ kĩhiko, nĩũĩ kĩhiko rĩ, nĩ ta kĩnyũmba kĩberi, nĩ andũ mekagĩra itĩ, magekĩra metha, rĩu tũkambia kuga ĩ ũyũ nĩ mũciĩ. So ona kĩhiko rĩ, nĩ kĩndũ gĩtangĩrwo nĩkĩ. No hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndoima gwitũ nake mũthuri wakwa oima kwao, twanyitana, twambĩrĩria gũka, tũkohanĩra, tũgoka, tũkagĩa twana, tũgaikara, tũkacommunicataga twĩ hamwe, at the end of the day nĩguo rĩiguaga kweranwo atĩrĩrĩ, haiya, na kĩhiko kĩu nĩ kĩega. No kĩhiko nĩ kĩ? Nĩ mũndũ ũyũ na mũndũ ũyũ, na ũrĩa mararia, na ũrĩa maraikara, na ũrĩa mareka. Gũkĩrwo kĩhiko nĩ kĩũru, njeri, nĩ mũndũ ũyũ ũraruma ũyũ kana ũrahũra ũyũ, gũkerwo kĩhiko nĩ kĩũru. So kĩhiko initially, it's all about mũndũ na mũndũ, mũthuri na mũtumia. No kĩhiko nĩ kĩega, na nĩ kĩega biũ. Thengio mũno, Milka Wanjirũ, nĩ ũndũ wa gũtũhe basis ĩyo ya ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe nyambĩrĩrie na mbeũ njĩthĩ tũtanathiĩ kũrĩ Gabriel. Njũrie atĩrĩrĩ, cama wa kĩhiko, nĩ muonaga ta kĩhiko kĩrĩ cama, tondũ mũrĩ andũ harĩ wahiũria mũtwe? Reke nyambĩrĩrie na Nĩ gwathũka. Ambĩrĩria. Njĩtagwo Kelvin Mũhoro Mũnyoro, wa Mũnyoro. Niĩ harĩ niĩ busy, no rĩa tuonaga ũhoro wa kĩhiko gĩtie cama, nĩ maruo, to maita maingĩ ona ũngĩigua andũ erĩ mahikanĩtie, ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga atĩ wega wa kĩhiko. Othe maigaga ũrĩa aragerera maruo o mũthenya o mũthenya nĩ tondũ wa kĩhiko gĩkĩ, and unfortunately maticokaga gũikara ihinda inene, magatigana. Koguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ haitũ, ithuĩ tũkĩona kĩhiko, niĩ tani kĩhiko kĩrĩa ingiuga nyonaga marĩ akenu nĩ andũ akũrũ na mena mbia. Nĩ mwaigua he wĩra. Arĩa akũrũ. Arĩa akũrũ. Arĩa akũrũ na Na mena mena mbia. mbia. Yeah. To gũkũra tu. Aha, mũndũ ũngĩ. Harĩtwa nĩ Wanja wa Karanja. Ũrĩa ingiuga ũhoro wa kĩhiko, kĩhiko ti kĩũru, especially hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩra mwĩna intentions. Ta rĩngĩ matanya manyu nĩ gũkũrania na mwĩna achievement mũrenda kũ achieve mwĩ hamwe. Tena tũkĩingĩra thĩinĩ wa Bibilia tũtarĩtwo rĩ, twĩragwo atĩ ta rĩngĩ mũtumia wathĩkĩre mũthuri waku, nawe mũthuri wende mũtumia waku. We mũthuri waga kwenda mũtumia waku rĩ, ngwĩciria hau nĩho cama wa kĩhiko ũkwagĩra, tondũ at the end of the day mũtumia ndegũkorwo e submissive kũrĩ we, na rĩu hau hakarehe ta discord. Yeah, ka discord, na ka discord kau nĩko gakũrehe kaũrũrũ thĩinĩ wa kĩhiko. No tũngĩkorwo twĩna wendo, I mean thĩinĩ wa kĩhiko gũkorwo kwĩna wendo, kwĩna thayũ, ngwĩciria kĩhiko gĩ cama. Aha, aha. Mũndũ ũngĩ wa mũthia nĩgetha tũthiĩ harĩ Gabriel. Ĩtagwo Mbui wa Kamau. Kũrĩ niĩ nguga kĩhiko nĩ andũ, o ũrĩa Milka auga, nĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩu kĩagagĩra cama rĩrĩa andũ erĩ manyitana matarĩ na ũma. Wakora yanjiri na relationship, relationship ĩyo yanjiri na maheni ma nĩ ngũgwĩkĩra, nĩ ngeka expectations, na ithuĩ airĩtu tũgakorwo na expectation, tũkaga gwĩtĩkĩra andũ no makwĩrĩre kaũndũ kage kũhinga. Rĩu ũrĩa niĩ nyonete na arata akwa arĩa me kĩhiko-inĩ, nĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa megũcagũra gwĩka kĩhiko-inĩ kĩao. Mũndũ acagũra kwanji na maheni, ũkoraga hau mbere mayamenyeka, ũkamomoka. Nĩkĩo divorce citegũthira Kenya, na nĩcio nyingĩ. Ithuĩ twĩ ta anake tuona ũguo tũkauga, kĩu nĩkĩo mũrauga tũingĩre, ithuĩ tũtikwenda. Thengio mũno. Mũndũ ũngĩ wa mũthia nĩgetha tũthiĩ na mbere. Aha, Elias, thiĩ na mbere. Harĩtwa nĩ Wacira Werũ. No niĩ hakwa ndingĩenda kuga kĩhiko kĩendaga kũringana na ũrĩa mũraikara. No ũkorwo wĩ kĩhiko, kwĩna arĩa marakĩonaga gĩ kĩega na kwĩna arĩa makĩonaga gĩ kĩũru. Ũkũ depend na ũrĩa mwambire gũikarania na kĩrĩa. No kaingĩ gĩkoragwo gĩ kĩega. We woni waku? We wonaga Woni wakwa nĩ kĩega. Kaingĩ nĩ kĩega. Na ũragĩa na kura. One. Rekei twambe tũthiĩ nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na kũmenya cama wa kĩhiko rĩ wagaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta marĩkũ. Nĩ twagweterwo maheni, nĩ twagweterwo mangĩ ma kwaga ũigĩrĩrĩki, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ magagithagia kĩhiko cama, na o kuo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mekĩraga kĩhiko cama. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or an unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Welcome Naivas Kikwetu to your home this year. Tunasherekea customers wetu Kikwetu kila siku. Maria tũkũharĩrie Inoro thaa 3. Akenya matanyihĩire 30 gũkua mĩtino-inĩ ya barabara kiumia kĩa mbere kĩa mwaka mwerũ. Uroka ciakinya harĩa raini rĩ, igakundera, igakora ndaraca, igakora bump. Rĩu ngari yũkaga ĩteng'erete, ĩkagũtha bump, ĩkagũa kĩ? Mũtaro. Ĩ hihi nĩ kĩĩ gĩcũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ mwena wa Karaĩ Naivasha? Biacara cia mabundi a nguo kũgacĩra taũni-inĩ ya Moro rĩrĩ cukuru iracokwo. Na oho tũrarora ũrĩa matũra ma Nyandarua maregariũra kuma President Ruto oya wathani. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Thĩinĩ wa social media nĩ ũgũtũkora kuo Citizen Digital, Inoro TV, Reke Twaranĩrie official, na yakwa nĩ Njeri wa Kamau. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũkwenda kuongerera thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, ongerera hau thĩinĩ wa social media, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria ũhoro wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩhiko, cama, na tũrarĩrĩria ũhoro wa cama wa kĩhiko. Angĩkorwo he mũndũ ũrakũhenia atĩ wamũnengera mbeca nĩ agakũnyitithania na agakũunganisha na arĩa marehaga andũ kwa Inoro, reke twaranĩrie, mau nĩ maheni. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩyethagĩra mũndũ ũrĩa tũrenda oke aikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na mambao na gwĩkwo interview nĩgetha tũkamenya kana nĩ aqualifyĩte. Koguo tiga kũhenio nĩ maheni. Angĩkorwo nĩ wona post itũ thĩinĩ wa social media, ndũkonage o comedians ũkaraikaga ciao na citũ ndũraraiki. Angĩkorwo nĩ ũtwĩroragĩra na nĩ ũkenagio nĩ wĩra witũ, leave a heart, subscribe to our channels, na mũno mũno andĩkaga comment. Onakorwo nĩ gakuga atĩrĩrĩ, narĩ korwo no mũcokere ndereti ĩyo rita rĩngĩ, tondũ nĩ tũgũkũigua. Rekei tũthiĩ na mbere na ndereti. Reke njũke harĩ we, Gabriel. Njũrie atĩrĩrĩ, nĩ twaigua maũndũ marĩa twaigua, kĩhiko gĩtirĩ cama tondũ wa maheni, kĩhiko gĩtikũgĩa cama nĩ ũndũ wa nĩ atĩa ũngĩ gwatuĩka nĩ ũndũ wa haro. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ maragithia kĩhiko cama? Okay. Njeri, nĩ ngwenda gũcokia kĩũria kĩu, na itanagĩcokia nĩ wega twaragia haha nĩ ũndũ wa eroreri a Inoro, na kwĩna andũ aingĩ mũno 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 marakenio nĩ ibindi ici. No wega njokere ũguo, he handũ ndĩrarĩ na hau mwĩ mũto ngĩtũmwo nĩ andũ makĩnjĩra ndoka ngũgeithie na ngwĩre atĩ andũ nĩ makenaga mũno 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 nĩ kĩbindi gĩkĩ. Kwĩna pastor wĩ kũrĩa Gĩtarũ wa Ngigĩ, nĩkuo kwĩna mafans aingĩ. Ngwĩciria mũthenya ũmwe nĩ tũrĩthiĩ nginya Catherine ithuothe, nĩgetha andũ makĩone timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩthondekete mũbango wa Reke Twaranĩrie. Ũhoro wĩgiĩ kĩhiko rĩ, andũ amwe ta ithuĩ rĩu nĩ tũikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka makĩria ma 30, na koguo ingĩra andũ ethĩ kĩhiko nĩ kĩrĩ cama. Kĩrĩa kĩhiko kĩratũma kĩrehe thĩna today nĩ ũndũ ũyũ: ta rĩu rĩ, thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga mwaki. Mwaki nĩ mwega kana nĩ mũũru? Mwaki nĩguo ũrugaga naguo, nĩguo ũhiũhagia maĩ ma gwĩthamba, mawĩra maingĩ. No ndũngĩakia mwaki rungu rwa ũrĩrĩ. No aki nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũkua. Andũ manahingĩra thagiri nyũmba tene, matukũ ma tene, ũgacabokĩtĩra kũu ũgeka atĩa? Koguo kĩhiko rĩ, no kĩhane mwaki ũcio ũtangĩwakia rungu rwa kĩ? Rũrĩrĩ. Kĩhiko kĩagĩrĩirwo nĩ gũka na manyu. Ta rĩu athuri aya kana anake aya maratuoya mbica rĩ, niĩ ta rĩu ngĩnengera kamera ĩrĩa rĩ, niĩ ndiũĩ harĩa ingĩhutia na ndiũĩ ũrĩa ingĩka. Rĩu rĩ, ũguo no taguo kĩhiko gĩkoragwo gĩkĩte atĩa? Kĩhana. Kĩhana. Mwanake na mũirĩtu rĩrĩa moyana rĩ, we wĩ mwanake wĩna maniũ ya mũirĩtu ũcio, nĩ ũrĩ wa weka study ya kũmenya ũrĩa a woman eciragia? Nĩ ũrĩ ona ũmũthĩ kwĩna ũhoro wa thimũ, nĩ ũrĩ wa ngũngũ ũkamenya Andũ arĩa marutanaga ũhoro wa kwa mũhiano kĩndũ twĩtaga clinical psychology moigaga atĩrĩrĩ, women are emotional. No ũkore kaũndũ kanini rĩgekĩka, mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio nĩ anjia kũrĩra. Women are emotional. No one mũndũ ahana ona kwĩna andũ manakorwo street-inĩ cia Nairobi mehakĩte maguta meho manehaka, rĩu ũkona kĩronda kĩu nĩkĩo mũthĩ, no kĩronda kĩu kĩna mĩaka 10 kĩahonire te tene. Mũtumia ũyũ akacoka kĩbeti-inĩ gĩake na akahothera mũndũ ũcio. Women are emotional, men are rational. Ũrĩa Ngai atũmbĩte meciria-inĩ make maitũ. No ndĩrenda kuga ũũ, kĩhiko gĩcama ũngĩ remain objective. Nĩkĩ gĩatũmaga mũgĩe ndũgũ na mwanake ũyũ? Nĩkĩ gĩatũmaga mũgĩe ndũgũ na mũirĩtu ũyũ? Angĩkorwo objective yanyu nĩ well defined, atĩ ti kũgĩa ndũgũ ya kuonana kĩmwĩrĩ, no nĩ kũgĩa ndũgũ na mũirĩtu ũyũ atuĩke mũrata wakwa na atuĩke partner wakwa na atuĩke my future wife. Nawe mũirĩtu ũmenye mwanake ũyũ ndĩramuoya atuĩke mũrata wakwa, atuĩke spouse wakwa na atuĩke future yau. No ũmũthĩ ũyũ wĩ mwanake ũngĩ focus on gũkoma na mũirĩtu ũcio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũramuona apparatus ciake cihana, rĩu ũmenye warĩkia gũtuĩkania werũ ndũkũmena ũkamena mũndũ ũrĩkũ. Na nĩguo Bibilia-inĩ he mũirĩtu wekirwo ũguo nĩ mũrũ wa ithe wa Daudi. Rĩrĩa akomire na mũirĩtu ũcio no kũmũnyarara ekire atĩa? We wĩ mũirĩtu, menyerera treasure yaku ĩmwe ĩrĩa ĩratũma value ĩmwe yaku, tiga kũmĩneana, tondũ wona wamĩneana mũndũ ũcio no ũkũnyarara gwĩka atĩa? Ũgĩe na treasure, ũgĩe ũtuĩke focus na ũtuĩke objective. Thank you. Thank you mũno. Reke Ngwendaga kuongerera o kaũndũ, and especially nĩ ngwenda kũ address wa Mũnyoro, mũndũ wa Mũnyoro. Ta rĩu point yake yuma atĩrĩrĩ, athikĩrĩria arata ake na arora arĩa angĩ mahana, nyambe ndĩmũrie atĩrĩrĩ, nũ ũhana ũrĩa ũngĩ? Wĩ ũhana ũ? Hatirĩ. Ĩ nĩkĩ kĩratũma gwakinya kĩhiko ũrenda gũthikĩrĩria arĩa angĩ? Ĩ tondũ rĩrĩ, tũratega matũ nĩgetha tũigue cia arĩa angĩ ũrĩa ihana, nĩgetha mũndũ ahote kũ make decision kana nĩ ekũhikania kana ndekũhika kana nĩ ekũhikio. Nĩkĩ kĩratũma gũkinye hĩndĩ ĩyo rĩu wona arĩa angĩ matira perform, automatically ũkeihũrĩria ndũra perform? Githĩ ndũkuona he handũ tũreicĩra marks? Tondũ rĩrĩ, we are unique. O ũguo noguo ona ta rĩu rĩ, ũngĩigua mũndũ koci ĩrĩa we wĩkĩte ndarĩ ona wĩra rĩ, nĩ gũtiga ũtigaga koci ĩyo? Ĩni ũthiaga ona mbere ũkiugaga atĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ no ngona wĩra, nĩ njũĩ. No nĩkĩ kĩratũma marriage waigua ya ũrĩa ndĩrawaki ũkoiga na niĩ ndikahikania na niĩ ndikahika? Nĩkĩ? Tondũ ya ũrĩa ndĩawakire, ũrĩa gĩtagwo Njoroge, nawe wĩtagwo wa Mũnyoro, na ũrĩa ũngĩ etagwo Nyokabi atakĩrĩ yaku. Na nĩ wega tuĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩũĩ ona kwĩragwo maũndũ marĩa moru rĩ nĩ mendagia mũno. Koguo maũndũ marĩa ona Bibilia nĩ twĩraga arĩa matũmĩtwo magathigane moki, arĩa mokire na riboti njũru rĩ, yoirwo guo chap chap, yoirwo, no ĩrĩa njega ndĩoirwo. Mũtirekei tũtuĩke andũ very positive, and especially marriage ndĩambirio nĩ cousin yaku, na marriage ndĩambirio nĩ mũrata ũcio ũraciarirwo 2000. Ah, ah, ah. Marriage yambirio nĩ Ngai ũrĩa mwene thĩ, ũrĩa ũtũmaga mũtĩ ũrĩa ũkũraga ũgatũra. Ona ithuĩ twaguo kwĩra Ngai o ũguo mũtĩ ũyũ ũtũire na ndwĩmenyaga na ndwĩũĩ na wĩikaraga ũguo ũtoĩ kana nĩ ũgũtemwo ũtukũ kana ndũgũtemwo, no ũtũire na wĩtĩkio na mĩaka ĩgakinya 30, mũtĩ ũcio ũrĩ o hau. Onawe ndwĩhoke Ngai na wĩre Ngai nĩwe wĩna manyu ĩno, Mwathani nĩwe ndehoka. Kĩhiko nĩ gĩkwanjia na nĩ gĩgũthiĩ na mbere, na gĩaku ti gĩa tata wanyu. Reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũtirihe ndereti itũ na kũmenya atĩrĩrĩ, tũgũcokia atĩa cama thĩinĩ wa kĩhiko. We wambĩrĩirie nĩ ũthiĩte karũgendo rĩu mwĩ mwaka-inĩ wa gatano, kwaca njiguaga mwahĩtũka mĩaka 4 hau ũguo gĩtiribũ-inĩ kĩu nginya mũkinye 10 hakorwo hena thigithigi nyingĩ mũno. 12. Nginya mũkinyie 12. Ha, alright. Rĩu nĩgetha rĩu we tokorwo wĩ wa 7, kũgũrũ kũmwe kwĩ nja, ona mwĩrĩ ũrĩa mũingĩ wĩ nja, wĩ nja wa kĩhiko kũrĩa kũingĩ, no nĩ ũrenda gũcokia cama thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, hau nĩho tũgũtirihĩra ndereti itũ ta kahinda katarĩ kũraihu. I find it very, very interesting that Kenyans want to pay stima, they want to pay kila kitu, lakini hataki kulipa maji. Maybe I'm the one who is overthinking. Unajua hata mimi mahali nimetoka tunasemanga maji ni bure. Because iko kwa mto. The only free water ni yenye iko kwa mto. But even in that river it's not free. Because to maintain that river flowing, there is supposed to be catchment what? Protection. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Thengio nĩ rĩtwa inini no nĩ rĩkoragwo na ũritũ nĩguo Bill no rĩtwa rĩrĩ rĩtirĩ na kĩhoto kĩiganu nĩ marĩa we wĩkĩire bamĩrĩ yakwa. Ndĩrenda ũmenye atĩ ndĩna mĩgathĩ mĩingĩ na gwakinya nĩ kũiga mũgathĩ handũ hega gũtirĩ ũndũ o wothe wĩkagwo hatarĩ na rũtha rwakwa. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Arahũka ũcanjamũke na nyĩmbo cia gũgũcanjamũra na gũkũũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩkĩ? Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyĩmbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. O mũthenya thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ kwa Inoro TV. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Camirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kũhehenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarigwe na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe? Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Ũtatũka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Nĩngwenda namuonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga? Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa kana thĩinĩ wa Inoro TV. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Angĩkorwo wambanĩrĩirie na ithuĩ nginyagia hau ũguo twakinyĩrĩra rĩ, nĩ tũigua atĩ kĩhiko gĩ cama, ithuĩ nĩ ithuĩ tugaga gĩtirĩ cama. No rĩu angĩkorwo he mũndũ ũrenda gũcokia cama thĩinĩ wa kĩhiko gĩake rĩ, tũkũmũhe makinya marĩkũ marĩa agũkinyũkia. Reke nyambĩrĩrie na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Tũhinge ndereti itũ, mũndũ ũrĩ na woni wake kana mũndũ ũrĩ na kĩũria. Rĩtwa nĩ Wanja. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ andũ makĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko maingĩre mena meciria matheru nĩgetha tondũ nĩ gathabarĩ nĩgetha nginya hĩndĩ ĩrĩa ta rĩngĩ mwahĩtania mũkaikara thĩ mũkaranĩria na mũgasolve thĩna ũcio wanyu na nĩgetha andũ arĩa angĩ marauga kĩhiko gĩtirĩ cama merute na inyuĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũngĩ. Yes. Njĩtagwo Wambui. Na ũndũ ingiuga nĩ rĩrĩ, njĩtĩkĩtie wĩna kothi, skills iria wĩnacio rĩ, na warĩkia kũheo certificate, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kuga ndũrĩ qualified, tondũ certificate ĩyo nĩ ĩrakwarĩrĩria. Na ũndũ ingiuga ũhoro wa kĩhiko nĩ rĩrĩ, character yaku we mwenyewe, ũrĩa we ũtuĩte matua maku, kĩrĩa we ũgũtua nĩ gĩkũ-work. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkwĩra, by the way, you're not patient. Angĩkorwo patience nĩyo ĩranina ihiko, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkwĩra you're not patient. My brother haha aririe ũhoro wa lies. Angĩkorwo wĩ mũndũ truthful, niĩ njugaga character yakwa ĩbenefitagi niĩ ndĩ wa mbere, ĩtana benefit the second kana the third party, which means character ĩyo ingĩ build thĩinĩ wakwa rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũra benefit e wa mbere. Niĩ nĩ ndĩreka atĩa? Ndĩra benefit ndĩ wa mbere. So in as much as no ũingĩre kĩhiko na ũkore probably a partner nĩ ambia rĩngĩ maheni, the fact that you're truthful yourself, it is not for the benefit of another person, it is yours. Koguo andũ metĩkĩre kwĩrutĩra wĩra o enyewe, matige kwamba kuona the weaknesses of other people, because I believe marriage is work. Na ngĩrĩkia njuge, ngeithie cũcũ kũrĩa Gatanga. Ndirikanaga cũcũ atwĩrire atĩrĩrĩ, kuma ahikire guka oneko we ngoro yake ĩkoragwo ĩiganĩire, tondũ their marriage has been beautiful 40 years plus. Na nĩ ndirikanaga rũcinĩ rũu atwĩrie, "Mũthuri wakwa ndarĩ andĩa mũtwe." That is what she told me, and every day ona ngĩaria na sister yakwa mũni, ndĩmũririkanagia, ngamwĩra cũcũ mahikanĩtie mĩaka ĩyo yothe, na angĩkorwo their marriage is working, my parents, their marriages have worked, it means hata mimi mwenyewe my marriage will work. Thengio muno, Milka. Na ngũmũhe o mũndũ sekondi 50 50. Okay. Njuge atĩrĩrĩ, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ ona Wambũi nĩ akĩaria ũhoro wa cũcũ wao. Ona niĩ, by the way, no ngũgĩcokia ngatho tondũ ndĩ ta mũtarani rĩ, na ngahikio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Icangai rĩ, ona niĩ ndĩna mĩaka 26 kuma rĩrĩa ndahikire, na nĩ ngagĩgatha Ngai. Ngoiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Wambũi, ũyũ nĩ mũthuri wake. Nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩroka haha gatagatĩ? Ti Wambũi mũru, ona ti Ndũng'ũ mũru. Nĩ kĩĩ kĩroka? Nĩ arata. Tũtihũre arata, tondũ andũ makoragwo makĩhũra nao enyewe. Nĩ njohi ĩrokire haha gatagatĩ? Tũtikĩhũre njohi. Nĩ haha hatarĩ na gũkirĩrĩria. Reke tũikare thĩ tũmenye ũrĩa ũyũ ũmwe wagĩte gũkirĩrĩria, tondũ rĩrĩa andũ mambia kũhũra nao enyewe, matigaga thĩna ũyũ o ũgĩkũra, tondũ thĩna ũyũ ndũrathira. Nĩwe thĩna ndũrahutio, andũ mahũranaga o enyewe. No thĩna ũyũ rĩ, kĩrĩa kĩingĩrire haha gatagatĩ rĩ, gĩgathiĩ na mbere na gũkũra. Amwe ũguo twaiga maraka kĩhiko kĩao based na social media rĩ, rĩu mũndũ agĩaga thĩna arathiĩ o gũcaria anja social media rĩ, angĩgĩkorwo nĩyo ĩraingĩra gatagatĩ-inĩ rĩ, tũtihũrane. Nĩ maheni nĩmo maingĩrire haha gatagatĩ ka Wambũi na mwendwa wake. Mũtireke tũikare thĩ tũndirwo na maheni, nĩgetha twĩrane atĩ Wambũi ĩ, rĩrĩa tuoyanaga warĩ mwega ĩ, no maheni maya ũreigĩrĩire mũthenya ũngĩ rĩ, Wambũi, maheni maya maroimire kũ? Tũndirwo na rĩrĩ thĩna ũyũ ũroka haha gatagatĩ. Na the moment tuoraga thũ ĩno, I'm telling you, nĩ tũkũ enjoy iria na ũkĩ na gĩkeno gĩa kĩhiko, tondũ kĩhiko gĩkoragwo rĩrĩ gĩa gwaka mũndũ nĩgetha wakwo emotionally, wako ũkoragwo ũhikĩte wĩ ta nuthu. Mũndũ akĩhika rĩ, he maũndũ maingĩ atakoragwo ĩ, he maũndũ maingĩ atakoragwo ena satisfaction yamo. Mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, okaga mũ compliment, nĩ gũ complete. Koguo gĩkeno kĩu gĩtarĩkĩte ageka atĩa? No koguo rĩrĩa tuoraga ũũ rĩ, rĩu tũhotaga kũihũranĩrĩria wega na tũkeraga Ngai, and it is a journey. Gũtirĩ mũndũ ũkaiga, "Ah, niĩ ndaninire mĩaka 30 ta Gabriel." It's a journey. Thengio mũno. Gabriel, rĩu tũhingĩre biũ na ndũka wathĩke, ndũkahane ta Milka. Milka aria ndagĩka na nuthu. Nĩ ngwenda kuga ũũ, kĩhiko, one, kwĩ andũ maingĩraga kĩhiko-inĩ makuĩte mĩrigo ya kũrĩa oimire. Ũngĩtũra ũkuĩte mĩrigo ya kwanyu, kwahanaga kwahanaga kwahanaga. He mũtumia ũmwe wageragia gũteithia twana tũtũ rĩ, twaheagwo irio gakanyitwo ũguo na gũkũ na irĩngĩ ikanua, gakaremwo nĩ kũrĩa. Rĩu rĩ, ũũ nĩ thĩna koimĩte nakĩ? Naguo. Naguo kũrĩa koimĩte nĩ thĩna ũrĩa makoragwo nakĩ. Makoragwo. We wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, amba ũrore mĩrigo ĩrĩa wĩkĩte atĩa, ũkuĩte. Ũkuĩte ng'ong'o waku. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, kĩhiko Ũgĩe na objective yaku we mwene wĩ mũtumia, nĩwoke ũmenye mũndũrũme nĩkĩ endete. Wa mbere, mũndũrũme tiga maũndũ maingĩ, nĩendete gĩtĩo na nĩendete thayũ. Gĩtĩo na kĩ? Na Na thayũ, nĩgetha mũciĩ waku wĩke atĩa? Wa gatatũ, tia gũthaka na arata, tia gũthaka na kĩ? Na arata. Na arata. Tondũ mũtumia wakwa e harĩa arĩ rĩ, agoka kerwo atĩrĩrĩ, nĩ Njeri wa Kamau, ona mũndũ ndona Westlands rĩ, nĩ ithe wa Gathũngũ, arakwĩra nĩkĩ? Arakwĩra nĩkĩ? Na we wathikĩrĩria nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio atokoe caitani. Ngĩũka ngũkora mũtumia wakwa arakarĩte, nĩkĩ ũgwĩkaga Westland? Nĩkĩ nũ ũcio muma nake Westland? Rĩu mathĩna mame mothe nĩmo mathũkagia kĩ? Mĩciĩ. Na ngĩrĩkĩrĩria njuge oro rĩngĩ, andũ arĩa mũrona mũgĩthogothana thĩinĩ wa mĩciĩ, tigai gũthiĩ gũcaria andũ angĩ moke mamũiguithanie. No, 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 andũ acio ona mathĩna maũndũ mekĩte atĩa, ndũmoĩ. Ndũmoĩ. Onao mena mathĩ Mena mena mathĩna. Mathĩna mao. We ũrona mũthuri waku nĩ mũũru, we ũrona mũtumia waku nĩ mũũru, hatirĩ mũndũ mwega inyue Inyuerĩ. Ithuerĩ rĩ, niĩ na mũtumia wakwa, ithuerĩ tũrĩ oru, ithuothe twĩ mĩkora, ithuĩ tũtirĩ andũ ega. Kana nĩ mũragwĩciria mwĩroreri witũ nĩ athikĩrĩria? Niĩ nĩ njikare thĩ njĩũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka to better myself? Nake mũtumia rĩ, nĩ aikare thĩ eyũrie nĩ atĩa angĩka a better ha herself. Tũgũka ithuerĩ tũtherete. We wĩtire kamũcemanio, mũtumia wakwa ĩta kamũcemanio, ngĩũka ngakora tũirio nĩ tũruge wega. Niĩ nani ngiumagara nga make sure ndirĩ na maũndũ moru, nga make sure nĩ ndoka na kamũtu ga gwĩka atĩa, ga kũrĩo. Na Ngai nĩ egũtũrathimĩra mĩciĩ itũ, na Ngai nĩ egũtũhe wega wake, na mĩciĩ itũ nĩ ĩkũgĩa na ũhota. Na ũhotani. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno, Gabriel Maina, Mĩũka wa Njirũ, na arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria ũhoro wa kĩhiko. Ah, na njuge Milka wa Njirũ wa Ndũng'ũ. Wa Ndũng'ũ. No mũhaka ngagweta. Thengiũ mũno, na ngwĩhoka nĩ harĩ kaũndũ weruta na nĩ wakenerera ndereti itũ. Nginyagia hingo ĩngĩ, njĩtagwo Njeri wa Kamau. Tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie, na ndĩkie na kuga kĩhiko gĩcama. Good. Maya rĩ, nĩ megũitĩka manyamũ, nĩ megũitĩka. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũkwendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna iyũrwo nĩ irathimo cia Ngai kuma timu Mũgambo wa Mũrĩmi. Ũyũ mwaka reke ũtuĩke mwaka waku wa kĩrathimo, mwaka ũkũhingũrĩra maũndũ maingĩ, biacara ciaku, mĩgũnda yaku, na maũndũ marĩa mothe ũreka. Reke rwĩmbo rwa ũtorania rũkoragwo rũtikauma kanua gaku muma ũtukũ na mũthenya. Tũkoragwo twaina rwĩmbo rwa ũtorania tũnyitanĩire twĩ ta team Mũgambo wa Mũrĩmi. We wĩ ta mũrĩmi, na ithuĩ tũkwĩrage atĩa? Atĩ Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mĩwĩra maitũ, na rathime mĩgũnda itũ, twagũtegera na wendo. Happy New Year! Happy, happy New Year! Back to school season is here, and Citizen Duka is making it easier for every parent. All these essentials and more are available on citizenduka.com, or simply send your shopping list on 07 10 487 487, and let's make your back to school experience a little more easier. Citizen Duka, the home of discount. Mama kanana, nyenderia mutu. Kayangano faster faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra Premium. We ndukahenio na ndugaconfuswo, bei yaguo ĩ thĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa Nice Extra ngano ũkũheaga mandathi, geki na cabaci njororo na ciĩ cama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pshori kuma Nice Rice Millers, Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Open your KCB mobile app and click on Loans. Click Apply Now on the KCB mobile loan. Confirm your loan limit. Set the amount, duration, and the destination account. Click Apply Now. Confirm the summary and click Request Loan. Enter your PIN. Download the new KCB mobile app today. Looking for a reputable institution of higher learning? Enroll at Jordan College of Technology, Thika. We train marketable and skills-based courses in journalism, engineering, catering, food and beverage, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. With fully equipped, cutting-edge facilities, affordable fees and exciting co-curricular activities, Jordan College is your best choice. Apply now for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrie Inoro thaa 3. Akenya matanyihĩire 30 gũkua mĩtino-inĩ ya barabara kiumia kĩa mbere kĩa mwaka mwerũ. Ũroka ciakinya harĩa raini-rĩ, igakundera, igakora ndaraca, igakora bump. Rĩu ngari yũkaga ĩteng'erete, ĩkagũtha bump, ĩkagũa kĩ? Mũtaro. Ĩ hihi nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria mĩtino mĩingĩ mwena wa Karaĩ Naivasha? Biacara cia mabundi a nguo kũgacĩra taũni-inĩ ya Moro rĩrĩ cukuru iracokwo. Na oho tũrarora ũrĩa matũra ma Nyandarua maregariũra kuma President Ruto oya wathani. Nĩ wega mũno mwĩroreri, nĩ twacemania o rĩngĩ nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3 cihandĩte wega thaa 3 cia ũtukũ. Geithĩka na karibu sana mohoro-inĩ maya ma ithaa rĩmwe. We ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona we wĩ nja ya jamhuri, ngamũre inyuothe karibuni sana. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na twĩna Liz Wangari, nĩ ũcio mũrona akĩaria na moko. Tũkwambĩrĩria na ndeto cia kĩeha. Andũ 6 nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Rũndiani gũthiĩ Muhoroni itũũra-inĩ rĩa Fort Tenan kaunti-inĩ ya Kericho. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa mbathi ya kambuni ya Uwezo ĩrĩa ĩgũthiaga mwena wa Gĩthumo kũgũtha turera na thutha. Agĩkĩra riboti ĩno mũkonde, komanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kericho James Ngetich augĩte gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩgĩaga mĩtino kaingĩ kaingĩ kumana na ithioro iria cirĩ barabara-inĩ ĩno, akĩũria matereba magĩe na ũmenyereri hĩndĩ ĩrĩa mekũhũthĩra barabara ĩno. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi no aratũhingũrĩra mohoro ma Inooro thaa 3 na riboti ĩno ya kĩeha. Nĩ matigari ma mbathi ya Uwezo magĩkururio thutha wa mũtino wa barabara ya Londiani kũthiĩ Muhoroni rĩrĩa mbathi ĩno ĩkũnire trera ĩgũkuĩte mĩrigo na thutha nayo yagaragara na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 6, athii 5 na ndereba wa mbathi ĩno. Asubuhi mnamo saa 11:40 hivi, eneo hizi inaitwa tunnel area. Hii ni barabara kutoka Londiani kuelekea Kipkelion, Muhoroni ukielekea Kisumu. Hii ni area ambayo iko na mteremko ambayo ni kali, na hapa ni area ambayo kuna kuanga na accidents nyingi sana. Andũ 30 arĩa magurarire ũru makĩthiaga na mbere kwamũkĩra ũrigiti, arĩa mabonokeire gĩkuũ ciarĩra maugĩte ngari ĩno ndĩgũtwarithagio na thibindi ya igũrũ, ĩndĩ nĩ mabotire gũteithĩrĩrio nĩ maobitha a borithi na andũ a wendi mwega. Nilikuwa tu ya siti ya mwisho, nilikuwa tu ya mwisho, hata ka usingizi kalikuwa kamenishika tu kidogo, ndo nikasikia prrr. Sasa sikutambua vile nimeendelea kuangalia, tumepata ajali. Kijiangalia nikapata niko sawa, nikasaidia kile ambacho naweza saidia, lakini maaskari walitokea kafra, hawakuchelewa sana. Sisi tukiwa madaktari wa mashinani tumeweza riawa tuseme 5 ndio waliweza kuaga na driver mmoja wao wa 6. So tunasema tu ama. Komanda wa borithi James Ngetich augite barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara kumana na kona nyingĩ, gũkũ akĩũria matereba kũgĩa na ũmenyereri makĩria rĩrĩa marabũthĩra barabara ĩno. Ndiani kwenda mpaka Muhoroni ni area iko na kona nyingi na ni mteremko, na barabara iko safi lakini iko na kona nyingi na miteremko. So ile kitu ningeomba ni kwamba madereva wafuate sheria za barabarani, kwa sababu kuna alama za barabara ambayo inaonyesha ni area ambayo iko na mteremko na iko na kona kali. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Famĩlĩ cia andũ 9 arĩa marakuire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Karaĩ, Naivasha, Naikuru nĩ mambĩrĩrie gũkũrana mĩĩrĩ ya endwa ao ĩrĩa ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Naivasha. Gatagatĩ ga famĩlĩ icio nĩ famĩlĩ ya James Njoroge ũrĩa nĩ mwarimũ wa kĩrĩra kanitha-inĩ ũmwe wa Gathoreki wa Ridgeways, na arakuire hamwe na mũtumia wake na ciana ciake 2, mwana wao ũmwe na mũirĩtu wa wĩra makĩhonoka na rĩu mararigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha. Anne Ngĩgĩ wa Nyamũ nĩ agwĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ na ahũndũka na riboti ĩno. Mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Naivasha, famĩlĩ ikĩroka gwĩkinyia na kwambĩka mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao gatagatĩ-inĩ ka andũ 9 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Karaĩ. Famĩlĩ ya mwarimũ wa kĩrĩra kanitha-inĩ ũmwe wa Ridgeways James Njoroge yũkĩte gũkũ kuma itũũra rĩa Gatũndũ mwena wa Kiambu thutha wa kũnyita riboti ya gũkua kwa mwarimũ ũcio, mũtumia wake na ciana ciao 2, mũirĩtu wao mũkũrũ na mũruti wao wa wĩra makĩhonoka kuma mũtino-inĩ ũcio. Twanyitire habari cikĩndũ thaa 9-inĩ, o close friend ya Njoroge nĩwe arokire aratũhe information agĩtwĩrwo gũgĩthiĩte. Nĩ kĩndũ nguga Njoroge arĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra, na Njoroge nĩ warũgamĩire mũciĩ witũ mũno mũno mũno. Famĩlĩ ĩno ĩgĩtarĩria ũrĩa maramũkĩrire riboti ĩgiĩ mũtino ũcio, na kuma hau magatigwo na mbica cia meciria cia kũririkana ũrĩa marakũngũĩire thigũkũ ĩmwe mweri-inĩ mũhĩtũku makenete marĩ hamwe. Tondũ tũrarĩ nake thigũkũ, alikuwa jogi, alikuwa happy, hawakuwa wanaonyeshana dalili yoyote, lakini Mungu ametenda vile anataka kufanya. Tutire no ndu tungira Ngai no tumwirire amukire ugoci tondu eka kwenda gwake. Na tondu githomo ni kirahinguragwo kuratuika mutumia wa Njoroge ucio ukuite hamwe na Njoroge ni egucoka girigiri kuria arutaga wira. Uhoro ucio ni utukorete na ugatukora na uritu muingi muno, ugatukora na ni turaigua ni tukiinyirĩrĩkĩte ni undu wa ugite mĩoyo ĩna hamwe hamwe. Faith Auma Okĩte gũkũ gwĩkĩra mũkonde mwĩrĩ wa mwana wake ũrĩa mararĩ nake mbathi-inĩ ĩmwe thutha wake kũhonoka gĩkuũ, kũrĩa augĩte nĩ marakoretwo manĩrĩra mateta mao ma ũrĩa mbathi ĩyo ĩratwarithio, arĩa mamũrehete rĩu makĩũria ministry ya barabara kwambĩka mĩtaratara ya kũhĩtana na mathĩna ta maya marĩa mareyumĩria mahinda kwa mahinda. People are trying to shout kumwambia aache, at least I drive pole pole, but we reach safe, but he was ignorant. People shouting, but ana act hasikii anything. Barabara ya kufanya ajali Kenya hii mzima ya kutoka Nairobi kwenda Busia. Kwa nini hii barabara isipanuliwe kama barabara zingine na tusahau maneno na ajali kwa barabara? Ukiangalia kila siku ajali, kila siku ajali. Si Wakenya wataisha? Mũtino-inĩ ũcio andũ 9 nĩo marakuire, 35 maragĩa na nguraro, mũtino ũrĩa ũrakuruhanirie mbathi na matatũ iria iragũthanire kĩongo gwa kĩongo itũũra-inĩ rĩa Karaĩ mwena wa Naivasha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Reke tũikare o gũkũ Naivasha na itũũra rĩa Karaĩ nĩ itũũra rĩrĩ barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru, na nĩ itũũra rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa mĩtino. Mwandĩki witũ Ikua wa Mboci nĩ egwĩkinyĩtie kuo gũikia kabirũ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩtino ĩno mahinda kwa mahinda. Tariki 11 Dithemba mwaka wa 2016 nĩ mũthenya ũtakariganĩra kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Karaĩ raini thutha wa mũtino ũrĩa wakuruhanirie rori ĩmwe ĩrĩa yakuĩte kemiko yerekeire bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa yateire mwerekera na kũgũtha ngari ingĩ na kũgĩa na mũtuthũko wa mwaki ũrĩa wacinire andũ makĩria ma 40. Ever in my life sijaipata accident mbaya kama hii. Nĩ tũcerete itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa tũcemanĩtie na aikari oro ũndũ ũmwe na atongoria a itũũra rĩrĩ tũkĩgeria kwenjera kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩtino ĩno kũhanĩka, o mũtino thutha wa ũngĩ, mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Ona rĩu mwaka ũyũ wa 2026 ũtahingĩte kiumia kĩmwe, andũ 9 magĩkuĩra mũtino-inĩ gũkũ Karaĩ ũrĩa ũkuruhanĩtie matatũ na mbathi. Niko na watoto 3, huyu anasomea Nairobi, niko na wawili wanasomea Meru. Sasa hii nimejipata hapa, hata mimi sijielewi nifanye nini. Kũringana na aikari na atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ hamwe na amwe arĩa manekora mũtino-inĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, marauga mĩtino kaingĩ ĩcũngagĩrĩrio nĩ matereba kwaga ũigĩrĩrĩki, maita maingĩ makĩgeria kũhĩtũkana na thibindi ya igũrũ, angĩ marĩ na mĩnoga ya thabarĩ ndaya, ũhũthĩri wa ndũgũgio oro ũndũ ũmwe na athii a magũrũ magĩkĩra barabara ĩrĩa ĩtarĩ na ndaraca ya gũkĩrania mwena ũcio ũngĩ. Nĩ ũkũririkana kũrĩ hĩndĩ kwerĩtwo ndereba ndagathiage arĩ wiki wa mbathi ta ĩyo, magathiĩ magĩcenjanagia, tondũ no njiguire comment ya ũmwe akiuga atĩ nĩ fatigue ya ndereba. Kũu kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũkũbatara kũ address. Kama dereva ametoka Nairobi na afaa aende Western, akifika dereva mwingine anachukua gari, si ule ule tu apeleke watu Nairobi awarudishe Western, apeleke Nairobi awarudishe Western. Handũ haha gĩkĩ nĩ gĩcagi na gĩkĩ nĩ gĩcagi, na icagi icio ũngĩcirora ũrĩa ihana nĩ atĩ handũ haha nĩ twenda ndaraca, tondũ mwana ũyũ wĩ cukuru na mwana ũyũ wĩ cukuru, kũu no twende ndaraca ya kũgera igũrũ nĩgetha mũndũ oima mwena ũrĩa agakĩra mwena ũyũ atarĩ na thĩna. Rũhonge rwa waki na kũramata barabara nĩ ruo Kenha ona ruo rũkĩorotwo kumana na mwakĩre wa barabara ĩno ĩrĩa kuma Kĩnũngi gũikũrũka Karaĩ ĩkoragwo ĩrĩ barabara 3, ĩndĩ ĩgĩkinya Karaĩ barabara ici igakundera o rĩmwe hatarĩ nginyagia kĩonereria, oro ũndũ ũmwe na bump iria igathĩkĩtwo kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa barabara ĩno. Ma flyover wakinya flyover wahũra rĩ, barabara igakorwo 3, ciakinya haha Kĩnũngi igathira, ningĩ ciakinya Kĩnũngi ningĩ ikanjia 3 haha, no ũkĩte ũikũrũkĩte Kĩnũngi tondũ nĩ mũikũrũko, wĩnjirĩtie barabara nĩ 3, ũroka ciakinya harĩa raini rĩ igakundera, igakora ndaraca, igakora bump. Rĩu ngari yũkaga ĩteng'erete ĩkagũtha bump, ĩkagũa kĩ mũtaro, ĩkagũa bridge-inĩ. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ ta atongoria a Naivasha, barabara ĩno nĩ tũkwenda ĩriviwo nĩ andũ arĩa mainjinia ma barabara, tondũ bumps ici ndarora haha rĩ ciathondekirwo haha politically, na rĩu nĩ ũndũ wa gũthondekwo politically nĩ tũruzĩte mĩoyo mĩingĩ mũno. Makinya manini tu thutha wakwa niho mutino uria urahanikire gukia utuku wa Jumatatu kuria andu makiria ma anana makuite. Aikari itura riri makiuga kiriro kiao kiraringa matu mataraigua ma thirikari. 206 ndoete data na data ya approximate kuma hakuhi andũ 200 na thutha ũcio ndarũgamire kũmĩoya acio marĩ athii a magũrũ koguo nĩ area ĩno na ndagĩka ĩno tũraria ndĩ na andũ aingĩ mũno a media mena ũhoro ũrĩa ngwaria atĩ o mũciĩ no ũrona o mũciĩ o mũciĩ hena ũhũthũ o mũciĩ wĩna kaburi. Thirikari maitho mamwe maundu mamwe ni makuona na maitho ti makwirwo mugeragira barabara ĩno o muthenya o muthenya. Rĩu aikari aya oro ũndũ ũmwe na atongoria ao makiorota kaunti ya Naikuru nĩ kĩrĩa maugĩte ndĩgacĩrithĩtie thibitarĩ ya level 4 ya Naivasha ta ũrĩa yanĩrĩire nĩguo kũhota kwamũkĩra na gũtungatĩra arĩa mahutio nĩ mũtino barabara-inĩ ĩno na oho kwaga arigitani a kũigana thibitarĩ-inĩ ũyũ. Tondũ thibitarĩ itũ onayo ĩhana o thibitarĩ ĩrĩa nĩ ndwaru ĩrĩa ĩrorete gũkua ĩmocarĩ onayo tondũ rĩu rĩ andũ magũthũa thibitarĩ nĩ nguo na wetereire ĩgũteithie na ndĩngĩgũteithia. Nĩ kĩndũ kĩnene mũno gĩa kũrehe macini nyingĩ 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 na mandagĩtarĩ rĩu nĩ ĩtũraga hau ĩrĩ ũtheri ndĩrĩ kĩndũ ĩkagwo. Ĩyo nayo no nyende kũria thirikari nĩ marehe equipment tondũ o thibitarĩ ĩrĩ ho nigetha tukahota guthara mĩoyo hĩndĩ ĩrĩa gwathi kũhana ũguo. Rĩu atongoria aya makĩũria President Ruto kwamba gũthingata barabara ĩno ta ũrĩa barabara ya Sachang'wani yathondekirwo na oho ambe aige mũhohio barabara nene ya Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩguo gũtangĩkĩra barabara ĩno na kũhukia mĩtino ĩno kaimana. Ithuĩ tũgateithio barabara ya dual carriage kana ya kwa igĩrĩ ĩrĩa twĩrĩirwo kuma tene na tene ĩtagwo Rironi Mau Summit igĩtuĩke igĩrĩ hihi hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gũkagagĩra. Serikali iache kutuambia ati itajenga Rironi itajenga Rironi itajenga Rironi. Si muanze pahali ambapo ni accident prone. Turoria andũ arĩa mainjinia ma Kenha arĩa mathondeka me concern na barabara ĩno wa mbere nĩtũkwenda marking ya barabara ĩno tondũ tukũ mũndũ agĩtwara ona ndĩ ndereba ũgĩtwarithia ngari haha ũtukũ rĩ rĩngĩ nduonaga markings. Bathi cikiuma na kũrĩa kana ngari ciumaga ciĩna wĩiti rĩ cioka ciarũga bump ĩrĩa ĩkoragwo harĩa rĩ ciũkaga citũhĩte cikaingĩra mũtaro. Ũguo twĩna kĩeha mũno ithuĩ tũikaraga tũrĩ andũ arakaru andũ mena kĩeha mũno nĩ ũndũ wa kuona ikuũ iria cikoragwo gũkũ. Oho arigitani makĩorota aikari makiuga makoretwo makĩmatharĩkĩra rĩrĩa mathiĩ kũheana ũteithio nao aikari makĩorota maabithaa a borithi. Kienda kuokoa wale tunaenda kusaidia wanapiga ambulance, wanapiga wale madaktari wameenda kuokoa, so sometimes tunaogopa hata kwenda. Gukorwo na CCTV nĩ gũbatiĩ gũkorwo na kamera ciako na nĩo mabatiĩ gũkorwo me wĩra-inĩ ũcio magĩcugurika na atĩ harĩa hena kĩũndũ ta kĩu no hangĩtuĩka hena ngari ya cuma yagwa haha tondũ nĩ cigũaga mũno makinyaga na ndagĩka 2 tĩ nĩgetha ndĩgaborwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Tũthiĩ Kĩharũ na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ thirikari akiuga aciari maya kũrũrũngana mwaka ũyũ thutha wa thirikari kuonania wendi wa kwenda gũteanĩria gĩthomo gĩtarĩ kĩa marĩhi. Ndĩndĩ Nyoro arauga mbeca iria thirikari ĩtũmĩte mathukuru-inĩ ma sekondarĩ tamu-inĩ ya mbere itingĩhota gũtwarithia gĩthomo na mbere. Ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, Ndĩndĩ Nyoro augĩte o mũrutwo wa sekondarĩ atũmĩirwo ciringi 109 ũngĩrutithania mbeca iria thirikari ĩtũmĩte na thirĩ ũrĩa mathukuru maya menaguo wa mwaka mũthiru. Rĩrĩ arutwo mambĩrĩirie gũcokereria mathukuru-inĩ kwambĩka tamu ya mbere, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũmenereria ikinya rĩa thirikari rĩa kwenda kuongerera bithi hamwe na gũcerithĩria kĩgĩna kĩa mathukuru nĩ ahuhĩte biringi na kuga thirikari nĩ ĩrahĩngĩca arutani aciari hamwe na arutwo hoka nĩ kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩtũmĩte mathukuru-inĩ. Andũ matigathikĩrĩrie ũrĩa thirikari ĩrauga, andũ marore ũrĩa thirikari ĩreka tondũ ũrĩa ĩrauga ti ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nyoro ahithũrĩtie ona thirikari ĩkiugaga nĩ ĩtũmĩte mbeca cia tamu ya mbere mathukuru ma sekondarĩ maya gũtigwo ũtheri kuona thirikari ndĩtheretie kana mbeca iria itũmĩtwo nĩ thirĩ wa mwaka mũthiru kana nĩ kĩgĩna gĩa tamu ya mbere. Mwaka-inĩ mũthiru o mũrutwo atanyĩte kwamũkĩra ciringi 22,244, ĩndĩ amũkĩrire ciringi 15,384. Ũũ nĩ kuuga harĩ o mũrutwo thirikari ndĩatũmire ciringi 6,860. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ĩrĩ na thirĩ wa mathukuru ma sekondarĩ wa ciringi birioni 22.5. Kiumia gĩthiru thirikari nĩ ĩranĩrĩire nĩ ĩtũmĩte birioni 26 mathukuru-inĩ ma sekondarĩ, ĩndĩ Nyoro augĩte mathukuru megũtigwo na ciringi birioni 3.5 tu iria ikũgayanwo nĩ arutwo makĩria ma mirioni 3 mathukuru-inĩ mothe ma sekondarĩ. Ũũ nĩ kuuga harĩ o mũrutwo thirikari ĩtũmĩte ciringi 109 tu. Ngwenda kũria thirikari atĩrĩrĩ, ciringi 109 ona mũtu itingĩgũra mũtu ũmwe. Mũratũmĩra principal ciringi 109 makwambia kũrĩha kĩ na nĩkĩ matakũrĩha? Mũmbunge Nyoro rĩu arenda minista wa gĩthomo kwĩyumĩria na gũtheria ciĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa thukuru cia sekondarĩ itũmĩirwo hamwe na kĩgĩna kĩrĩa o mũrutwo agĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra. Kuona iratathi-inĩ o mũrutwo agĩrĩirwo nĩ kwamũkagĩra 22,000 o mwaka, ĩndĩ mbeca ici itirakinya mathukuru-inĩ. The minister should take up one school, run it as a principal with 109 shillings per learner, and tell us whether he can do it. Then why do you how do you expect the principals to do the impossible? How do you expect them to run the schools? Arutani anene maracũngĩrĩrio gũthundũra njĩra ingĩ cia kuona kĩgĩna gĩa gũtwarithia mathukuru na mbere. O rĩrĩ thirikari ĩrutĩire mathukuru mũkana wa gwĩtia aciari mbeca. Kwa mũhano thukuru-inĩ ũmwe wa sekondarĩ wa Kũinũkwo kaunti-inĩ ya Kiambu, aciari matanyĩtwo kũrĩha ciringi 14,000 o mwaka arĩ marĩhi ma ranji ya mũrutwo. Mũmbunge Nyoro arutĩte mũkana kũrĩ thirikari akiuga aciari a Kenya nĩ marerorera na makona ũrĩa thirikari ĩroerera gĩthomo na itherũ, na matukũ-inĩ megũka aciari maya gũtacũkia makinya mahiũ. By the time you are going to the midterm, we expect the government to have sent the real money for this term, failure to which we are going to mobilize all the Kenyan parents to demand what is their right. And their right is that they pay taxes. Free basic education has been there in Kenya. Nyoro arenda ũrĩa thirikari ĩkĩrĩire maũndũ-inĩ mangĩ ũhũthĩri-inĩ wa mbeca cia mũingĩ ĩkĩrĩre gũtũmaga kĩgĩna mathukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mbeca ici cia capitation ti andũ makoragia tarĩ kũhoya marahoya o tamu ĩkĩambĩrĩria. O ũrĩa thirikari ĩrĩhaga aruti a wĩra matagũtinda makĩrehe ng'ano nyingĩ, mbeca ici cia capitation onacio irĩhagwo gũtarĩ na rũgano rũingĩ na ikarĩhwo gũtarĩ na gũcererwo. Hĩndĩ o ĩyo mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ atĩtĩrithĩtie thirikari nĩ ĩkunyanĩire arutani a junior school arĩa mararutaga wĩra wa kandarathi kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Maheo marũa ma kũheo wĩra wa permanent and pensionable, na thirikari ĩtige gũtinda ĩkĩmathiũrũrũkia tũthioro. Nĩ merutĩire gwa kũigana, nĩ maheanĩte ũtungata wao, nĩ thirikari yamerĩire nĩ mwaka ũmwe, matingĩanjia ningĩ gũcenjia goal posts rĩrĩa mwaka ũmwe ũrathiĩ gũthira. Nyoro orĩtie aciari na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũrĩra thirikari maitho, akiuga ĩngĩrekererio nĩ ĩgũteanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio mũno Mwangi wa Maina. Rĩrĩ mĩhang'o ya gũcokia arutwo mathukuru-inĩ ĩrathiĩ na mbere, nacio biacara cia wendia wa uniformu, mabuku hamwe na indo ingĩ cia mathukuru nĩ hĩndĩ ciĩhandĩte. Kuona namba ya agũri nĩ yongererekete to biacara ya wendia wa indo cia arutwo ĩnyitĩte thing'a, ĩndĩ nginyagia mawĩra ma kwandĩka marĩtwa uniformu-inĩ cia arutwo nĩ manyitĩte thing'a. Nĩ kũrĩ na atumi a nguo makĩria ma 50 mambĩte hema nja wa taũni ya Moro na nĩ gũthũkũma marathũkũma. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩ amakorereire na magĩa na gĩikaro. Taũni-inĩ ya Moro mĩhang'o nĩ ta ya gaturu hĩndĩ ya mahanda, aciari magĩcokia ciana ciao mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ. Nĩ hĩndĩ biacara ya wendia wa uniform inyitithĩtio thing'a, nao arĩa mekĩraga marũri uniform-inĩ makĩamba hema nja wa matuka ma uniform, makiuga mwaka ũyũ biacara yao nĩ ngacĩru makĩringithania na mwaka mũhetũku. Mwaka ũyũ nĩ mwega kũringithania na ihinda rĩu gũtararĩ na form 1. Mwaka ũyũ nĩ mwega although bado kũrĩ ona challenge, no ũri customer ũmwandĩkĩre kĩndũ wĩigua kwarĩria ũru, no habindaga ũkehe hinya. Tũracokia ngatho mahinda ta maya aciari maracokia ciana thukuru, nĩguo na ithuĩ tũrona cia gũcokia ciana citũ thukuru nacio haha, Tondũ ona ithuĩ tũrĩ ona ciana cukuru na no tũramarĩrĩra nayo magatũrĩrĩra nĩ mũteithanio thikũ ici. Thaa ici kwĩ busy, at least kwĩna andũ othe nĩ maracoka cukuru, koguo kwĩna wĩra. Kĩrĩa aciari marateta nĩ mũhuko, matirĩ na mbia. Onjoria aya maugĩte nĩ mateithĩkaga na njĩra nene rĩrĩa aciari maragũra uniform matuka-inĩ, magĩtũgĩria itua rĩa thirikari rĩa kũgiria mathukuru kwendagia uniform. Tũprifaga makĩgũra nja tondũ ona magũra cukuru, cukuru yuga ĩmandĩkĩre admission, so ithuĩ harĩ ithuĩ tũtikoragwo na wĩra hĩndĩ ĩyo. Rĩu tũprifaga rĩrĩa maragũra nja nĩgetha na ithuĩ tũkona wĩra. Makĩgũra gũkũ withi nĩ tũkenaga mũno gũkĩra makĩgũra cukuru, to makĩgũra cukuru maita maingĩ ũratara matigũtũrehera tũmandĩkĩre, no magũra gũkũ no nginya ũmandĩkĩre. Nĩ tũkenagio nĩ cukuru ingĩ, he cukuru citũkenagia mũno ta Moro Academy, Mount St Mary nĩ matũkenagia tondũ ũcio mandĩkaga marĩtwa matatũ, na ũkĩandĩka marĩtwa matatũ icio nĩ mbia njega ũrona. Ona kaba ciĩ nja tondũ nĩ itũkinyagĩra, tondũ ciĩ cukuru nĩ ciregaga gũtũkinyia, no ci gũkũ nja mũciari ena wĩyathi wa gũthiĩ handũ hothe harĩa arenda. Onao arĩa marutaga wĩra wa kuoha njuĩrĩ nĩ matarĩirie ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ wĩra wao wongererekete kumana na namba nene ya arutwo arĩa marohwo njuĩrĩ nĩguo macoke mathukuru-inĩ. Biacara nĩ njega ona gũgĩtuĩka kũrĩ ona kajamu kanini rĩmwe magoka magacũrũ, but we have started kumia Saturday tũkoretwo twĩ busy mũno mũno. Ũmũthĩ hana tarĩ o final. Kahũa nĩ keru biũ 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 biũ. Mĩhang'o ya gũcokereria mathukuru ĩkĩnyitithio thing'a nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ, aciari nao nĩ hĩndĩ marĩ meharĩrĩria-inĩ ma mũthia ma kũharĩrĩria arutwo rĩrĩ marahingũra mathukuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna na riboti ĩyo yaku kuma Moro kũndũ ngũmenya mũno nĩyo ĩgũtũhe ihũmũka ritũ rĩa mbere. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu amu ti ta gũkũ kumagwo. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa, kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday, ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ ũgwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Royco mchuzi mix unafurahi pia kwa chipo, chakula yoyote unaweza weka Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Pika kama wewe. Gũkũ St Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Wodi citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, kwoguo maumĩrĩra nĩ ma kwĩhokwo. St Peter and Ann Medical Center, twĩho rĩrĩa ũratũbatara makĩria. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Nĩ twacokereria mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũramati na wendia wa macani bũrũri-inĩ KTDA wakiri Chege Kĩrũndĩ nĩ amenereirie ateti arĩa makoretwo magĩkungia ũteti thogoro-inĩ ya macani ĩrĩ ta njĩra ya kwĩmathĩra ngumo. Nĩorĩtie arĩmi a macani kuma kaunti 19 iria cikũragio macani metheme kũhĩngĩcwo nĩ ateti aya ĩndĩ mathiĩ na mbere kũramata macani amu thirikari nĩ ĩrageria ũrĩa wothe ĩngĩhota thũgũrĩ ĩno yagĩre na macani macokie riri wamo. Victor Kinuthia ena ndeto ici makĩria. Arĩmi a macani kuma kaunti 19 na arĩa matanyihĩire 800,000 gũkũ bũrũri-inĩ matũire na mwĩhoko atĩ mũthenya wa mĩthenya thũgũrĩ ĩno nĩ ĩkagacĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ũramati na wendia wa macani KTDA gũkũ bũrũri-inĩ Chege Kĩrũndĩ agĩtarĩria ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire gũtigĩrĩra thũgũrĩ ĩno nĩ yagĩrĩra. Thoko nĩ twateire thoko ya Sudan, tũtirĩ twahota gũcokia kũgũra kwendia kuo. Nĩ twateire thogora thoko ya Iran na nĩkuo twendagia cai mũingĩ wa Orthodox. Nĩ twateire thoko ya Russia mwena ũrĩa wa Ukraine nĩ ũndũ wa mbara. Thoko icio tũtiateire tondũ tũtingĩahotire kwendia. Cia twateire tondũ wa siasa iria ikuo thĩinĩ. No nĩ tũĩ thirikari nĩ ĩrageria tondũ nĩ njũĩ nĩ kũkoretwo kwĩna delegation ya thirikari ya gũthiĩ Iran kũgeria kũnina ũhoro ũcio. Na koguo ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ mũkũria eterere thirikari ĩkinye handũ ĩkũnina ũhoro ũcio, tũtirĩ na hinya wa gwĩka ũguo. Ithuĩ wĩra hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kwendia. Na koguo rĩrĩa thoko ĩkĩũrĩte nĩ ũndũ ũragĩtũhutia mũno. Hamwe na ũguo nĩ mendekithia marĩa rũhonge-inĩ rũrũ marĩ mbere ya mbunge ya bũrũri akiuga mangĩtuĩka watho riri wa mũrimũ wa macani nĩ wacoka. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ amenereirie ateti arĩa makoretwo magĩkungia ũteti na kũhĩngĩca arĩmi a macani igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũcio. Mĩario yothe makĩria ya members of parliament arĩa mararia magĩ nĩ gũthiĩ parliament mathiĩ maheane kuo tondũ nĩkuo voti cikagĩrio. Na no tũkene mũno mangĩka ũguo. Na nĩ wega ũguo mareka magakiuga ũrĩa makwenda mũkũria ateithio nĩ wega, no mamenye kwarĩria nja tikuo kũrĩhotana, kwarĩria mbunge nĩkuo kũrĩhotana. Na mbunge nĩkuo magĩrĩirwo gũtwara maũndũ macio tondũ nĩo magaikia kura na nĩo makaria maũndũ macio. Na maũndũ macio nĩ mahĩtũkĩtio Senate na magacoka magagĩthiĩ rĩu parliament. Kĩrũndĩ oroho no atarĩirie mamwe ma mendekithia macio marĩa arauga mangĩtuĩka watho no mateithie mũrĩmi. Kwĩ andũ marauga ciringi 3 nĩ irarutwo thĩinĩ wa cai-inĩ. Ndĩmere ũrĩa tũĩ nĩ atĩ Senate rĩrĩa yahĩtũkirie 1% na 1% rĩu nĩyo ĩ mbere ya mbunge na nĩ ciarĩrĩirio ĩyo percent yatuĩkaga ĩthiĩ Tea-Board. Na ũrĩa njũĩ nginyagia rĩu proposal ĩrĩa ĩho nĩ ĩyo 1% ĩragayanio maita merĩ, ĩmwe ĩgathiĩ thĩinĩ wa Tea Research, ĩrĩa ĩngĩ ĩgatigwo na Tea-Board. No mũico-inĩ nĩ tũgakĩigua ũrĩa mbunge ĩgakiuga. Gũkĩrĩ ũguo athiĩte ona mbere kũhe arĩmi a macani mwĩhoko na kũmoria mathiĩ na mbere kũramata na gũtuaga macani ũrĩa magĩrĩire. Maũndũ angĩ nĩ kũrora kwĩrwo nĩ karani wagĩrĩirwo nĩ gũtua macani mega mũgũnda ũkĩrehe thĩinĩ wa buying center ũrehe macani mega. Matigathurwo ukorwo ithurire. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Ali Adan Galgalo, ũmwe wa arangĩri erĩ arĩa mamomokeirwo nĩ nyũmba mwena wa South C, nĩ athikirwo ũmũthĩ kaburi-inĩ ka mũingĩ ka Lang'ata, na nĩ thutha wa riboti ya ũthũrimi wa mwĩrĩ kuonania Ali akuire kumana na nguraro nyingĩ mwĩrĩ-inĩ wake iria ciaumanire na kunangwo nĩ mahiga. Atongoria na andũ a bamĩrĩ makĩũria thirikari kĩhoto kĩoneke gũkũ makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Gĩtonga wa Wambui nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra ndeto cia mũtino ũyũ, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa harĩirie. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Nairobi nĩ kuo andũ a nyũmba na arata a Ali Adan Galgalo na ũrĩa ũrateire muoyo wake thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba mwena wa South C megwĩkinyĩtie hĩndĩ ya ũthũrimi wa mwĩrĩ wake. Riboti ya ũthũrimi ũyũ yonanĩtie atĩ Ali akuire kumana na nguraro cia gũkomerwo na kunangwo nĩ mahiga hakuhĩ mwĩrĩ wothe. Ũũ nĩ thutha wake kũmomokerwo nĩ nyũmba. Thutha wa ũthũrimi, bamĩrĩ ĩtwarire mwĩrĩ wake mũthigiti-inĩ wa Masjid Nur South C, na thutha ũcio igongona rĩa mathiko rĩatabanĩrio kaburi-inĩ ya mũingĩ ya Lang'ata, atongoria makĩenda kĩhoto kĩoneke. Unavyojua Waislamu waweze kuwekwa sana, ndio maana leo ndugu yetu amezikwa. Tungetaka hata hiyo akipatikana tupate nafasi ya kumzika kama ako hai. Ni ngumu sana sasa hii kwa sababu ya muda, sio mambo ya search and rescue. Kama kuna usaidizi yote inatakikana kutoka pande yetu kama viongozi, tuko tayari kusaidia familia. We need to be foolproof because we really do not want to see a situation like this to happen. It can be so bad, it will greatly affect the building sector. The system should be foolproof and we must avoid shortcuts in whatever way. Maya makihanĩka, mĩhang'o ya gwethana na mũrangĩri wa kerĩ no ĩrathiĩ na mbere ona gũtuĩka mwĩrĩ wake ndũrĩ ũroneka o gĩciko thutha wa kĩngĩ gĩgĩikio kĩna mwĩhoko wa kũwona. Written a letter to the governor, and then when we open the assembly on 14th of February, we are going to summon the CEC planning, chief officer, directors, all of them. I've even written to DPP, Director of Public Prosecution. Let investigation be done. Maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Lang'ata rĩu morĩtie arĩa othe marakuruhanirio na njĩra o yothe harĩ waki wa nyũmba ĩno mekinyia borithi nĩguo mandĩkithie riboti ya gũteithĩrĩria ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Macani nĩ mamwe ma magetha marĩa mathiĩte na mbere na kũrehera bũrũri mbeca nyingĩ kuma nja, na namba nene ya mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria ũnyui wa cai. Ĩndĩ cai wa mwanya wa Orthodox nĩ ũgĩte na ngumo nene matukũ-inĩ tũrĩ kumana na baita yaguo na kwendekana mũno na njĩra nene mabũrũri-inĩ ma nja ta kũrĩa China, Russia, ũndũ ũmwe na Iran na mabũrũri mangĩ. Nyitanĩra na mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi agĩtũtwara ikinya gwa ikinya harĩ ũthĩi wa cai wa Orthodox o nginya tũkunde gĩkombe. Cai wa Orthodox nĩ ũgĩte na ngumo nene makĩria matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ na gũkorwo ũkĩgũrwo mbeca nyingĩ ũkĩringithania na cai ũrĩa ũngĩ thoko-inĩ. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ cai ũyũ ngumo yaguo ndĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ ĩrĩ nja wa bũrũri kũrĩa wendekanaga na njĩra nene. Tũroha thabarĩ nginyagia itinga-inĩ rĩa Kagwe mwena wa Rari kũmenya maingĩ megiĩ ũthondeki wa cai ũyũ wa Orthodox. Mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ Mũhĩndĩ wa Gĩtaũ agĩtũtarĩria ngũrani yaguo na cai ũyũ ũngĩ. Tea factory nĩ tũkoragwo na macai maita merĩ, cai ũyũ wa kawaida wĩtagwo wa CTC na ũngĩ twĩtaga Orthodox teas. Na cai ũyũ wa Orthodox andũ nĩ meciragia atĩ hihi nĩ cai tofauti kana to kũregio rĩngĩ umĩte na njĩra different, no nĩ cai ũrĩa wa kawaida no ũgakorwo ũrathondekwo na njĩra tofauti. O kuma mũgũnda-inĩ nginyagia thitĩnji ya mũico, cai ũyũ nĩ wendaga gũkorwo na ũramati wa mwanya nĩguo ũheane maumĩrĩra marĩa mabatarainie. Cai ũyũ ndwendaga gũtuo ũtarĩ mwega kuma mũgũnda, wendaga ũgabacĩrĩrwo wega nĩgetha ũrute mũcamo ũrĩa wagĩrĩire na mũhianĩre wake ũrĩa umaga wĩ ngũrani ume wega biũ, tondũ naguo ũngĩũtua ũru na umaga o ũrĩa ũtuire wĩ mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩingĩ Na ũgaga gũkorwo wĩna attribute iria ciendekanaga cai-inĩ ũcio. Handũ ha gũthio mũgarũ na cai ũrĩa ũngĩ nĩ kũbĩrwo ũbĩragwo ũgacoka ũgatwarwo makereka-inĩ matiganĩte nĩguo ũkorwo na rangi ũrĩa ũbataranagia na wa bata makĩria arĩ mũcamo. Ta nĩ ũgiragĩrĩria maũndũ ta ma gũkorwo na high blood pressure, nĩ ũgiragĩrĩria maũndũ ta ma cholesterol, nĩ ũgiragia nginya gũkũra na ihenya, ona nginya gũte memory. Cai ũyũ nĩ ũteithagia maũndũ macio mothe, na nĩkĩo ũrona benefit icio, tondũ andũ kwanja a mabũrũri maya ma na nja nĩ moĩ benefit ici, nĩ ũkoraga nĩ maũgũraga wega na ũkagũrwo na mbeca cia igũrũ gũkĩra cai ũyũ wa CTC wa kawaida. Na rĩrĩ mũrĩmi wa cai athiĩte na mbere na kũrora igũrũ rũciũ rwega ũrĩmi-inĩ ũyũ, mawatho na mendekithia merũ ta cai ũrĩhagwo na mũtaratara wa DSS nĩ morotetwo ta ũgwati mũnene mangĩkinyanĩrio rũhonge-inĩ rwa cai, ta ũrĩa William Mũroki mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa Kagwĩ aratarĩria. DSS nĩ Direct Settlement System ĩrĩa ĩroiga atĩ mbia citũ no cioyagwo ikaigwo thĩinĩ wa pool account within the zones iria ciothe iratua macani. Ũrĩa atĩ kĩrĩa tũrona ithuĩ tũretigĩra ũhoro wakĩo atĩ mbia ici igĩtwo ci hamwe ci ciothe, tũrĩra thirikari ĩroiga ĩthĩ tũrĩhaga mbia tũiganaine ithuothe. Koguo rĩ, na kũrĩ andũ amwe tũĩ atĩ amwe aitũ matuaga cai quantity not quality, but in East we do quality tea. Nĩ kuga atĩ andũ aya twagĩtuĩka tũrĩhagwo ithuothe kilo cai ũndũ ũmwe rĩ, nĩ kuga gũtikĩrĩ bata wa gũthondeka quality, na tũngĩaga gũthondeka quality rĩ, nĩ kuona arĩa matũgũragĩra cai rĩ, nĩ gũtiga megũtiga gũtũgũrĩra cai, mambie kũgũra cai wa mabũrũri mangĩ. Koguo sector ya macani kũgwa ĩkũgwa. Mwena wake Gigi Kagombe, mũmemba wa bodi ya Zone 1, nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩa kũrenga mũkũria igoti rĩngĩ, akiuga atĩ mũrĩmi wa cai nĩ akuĩte mũrigo wa magoti kũigana, akiuga atĩ egũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra nginyagia na rĩendekithia rĩerũ rĩrĩa rĩrĩ mbunge-inĩ rĩa kuongerera mũkũria igoti rĩngĩ. Atĩ nĩ kũrarĩ na proposed levy, na niĩ hakwa ndiramiunga mũkono, I'm against it, tondũ niĩ ũngĩnjũria niĩ ndĩraigua mũrĩmi wa macani nĩ akuĩte bũrũri ũyũ enough. Contribution ya mũrĩmi wa macani ya kũrehe foreign exchange nĩ iganĩte 27%, number one crop ya kũrehe foreign exchange gũkũ, that is sufficient. Na magoti marĩa mangĩ mothe tũrĩhaga, ma maguta, ma thitima, ma importation, ma export, ma VAT, ma magoti mau nĩ maiganu. Twĩna magoti rĩu mararĩ 42, tweheretie magoti, niĩ mwene niĩ ndĩreheririe budget-inĩ ĩno, ndĩreheririe magoti 12 marĩa megemaine na macani, maratigara rĩu marĩa mangĩ 30, na mau mangĩ 30 nĩ marĩa tũkĩhũthĩra maguta, tũkĩhũthĩra thitima, tũkĩhũthĩra kĩ, no magoti marĩa direct mararĩ industry ya macani direct ndeheririe mothe. Rĩu act ĩno rĩ, ndona kwĩna andũ marenda kuga tũcokie levy, na niĩ ndĩ against levy biũ, na nĩ ngũtigĩrĩra hau nginya mũico tũkũrũa na levy ĩyo nginya tũmĩeherie, nĩgetha Tea Board of Kenya marutage mbeca ciao gwĩ consolidated fund kana kwĩ exchequer. Na niĩ ona andũ arĩa tu ingĩciria ũrĩa tũngĩmethera mbeca, not research institute. Moguni ma cai wa Orthodox merĩkanĩte nĩmo matũmĩte ũkorwo ũkĩendekana na gĩkĩro kĩnene o kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia nja wa itoka cia bũrũri wa Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma itinga-inĩ rĩa cai rĩa Kagwĩ mwena wa Rari, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thutha wa President William Ruto kũiyũkia matamu ma wathani mwaka wa 2022, nĩ eranĩire tabarĩra kĩhĩri cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kumana na ũingĩ wa kura iria thirikari yake yaikĩirio nĩ andũ a kaunti ya Nyandarua. Makĩria ma mĩaka 3 thutha ũcio, nĩ kũrĩ na tabarĩra imwe cikinyanĩirio, nĩ kũrĩ ingĩ cirathiĩ na mbere, na no kũrĩ ingĩ itarĩ cirakinyanĩrio. Mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure arĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũkinyanĩria wa ciĩranĩro cia President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tabarĩra citiganĩte cia ũkũria wa matũra ta waki wa barabara, iharo, thibitarĩ na nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ gatagatĩ ka iria President William Ruto eranĩire kaunti-inĩ ya Nyandarua, na gũkinyĩria rĩu imwe ciacio nĩ cirĩkĩtie kwanjĩrĩria, ona gũtuĩka harĩ na ingĩ cirathiĩ na mbere o hamwe na ingĩ cigakorwo irũgamĩte. No njuge mwaka wa 2025 Ngai nĩ atũririkanĩte ta gũkũ gwitũ Nyandarua. Number one, nĩ tũrona maendeleo magĩthiĩ na mbere marĩa tũtarĩ tuona kuma hĩndĩ ĩrĩa twaciarirwo. For example, Gũkũ gwitũ Nyandarua tũtirĩ stadium ya kũhũrĩrwo mĩbira. Ciana citũ rĩrĩa irathiĩ gũthaka mĩbira cithiaga kũndũ kũngĩ. Thirikari nĩ ĩratũiguĩrĩire tha, ĩrauga nĩ ĩgũtũrehera KDF ĩtũthondekere stadium ya Olkalau nĩgetha mathako mekagĩrwo gũkũ gwitũ na nginya functions cia national government. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ augĩte arĩ ta ũmwe wa atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru arĩ na gĩkeno kuona harĩ na tabarĩra cikinyanĩirio, akĩongerera atĩ arĩ na mwĩhoko iria ndigaru nĩ cigũkinyanĩrio mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ũhoro wa thibitarĩ, angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩtũthumbũrĩte gũkũ gwitũ Nyandarua nĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ya JM ĩkoretwo ĩ magerio maingĩ mũno, ndĩrĩ equipment cia gũthima andũ, ndĩrĩ atĩa, nĩ level 4 na rĩu nĩ tũra upgrade-irwo nĩ thirikari ĩno nene. Ũguo nĩ ũndũ mũnene mũno kũrĩ ithuĩ aikari a Nyandarua. Tũrona 2025 no tũturie ndu twĩre Ngai nĩ thengiũ. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku augĩte gĩcigo gĩa Kĩnangobu nĩ kĩgunĩkĩte na tabarĩra nyingĩ cia waki wa barabara ũũ atĩ taũni ya Injinia nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na ũthiũ mwerũ. Tabarĩra icio cikĩrĩgĩrĩrwo kũhũthia mĩhang'o ya kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ. Ũngĩthiĩ Engineer Town today ihanĩte construction site, barabara citũ cia Engineer Town tondũ twahotire kwambatĩria Engineer Town ĩgĩkinya gĩkĩro kĩa municipality, rĩu nĩ tũra qualify gũthondekerwo bara nĩ Kenya Urban Roads Authority na nĩ kitengo kĩa barabara kĩa national government. Nĩ tũrekĩrire budget bara cigana ũna na bara cirakwo. Ũngĩthiĩ ta rĩu ũgĩthiĩ Engineer Hospital nĩ ũkuona bara njega mũno, Engineer Town nĩ ũkuona bara ciĩkĩrĩtwo rami. Nĩ tũraka thoko just next to our DCC's office hau hakuhĩ na office cia CDF no ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Nyũmba citũ cia affordable housing nĩ kũrĩka cirarĩka just within that period. Komishona wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ Joshua Nkanatha augĩte tabarĩra iria thirikari ĩkoretwo nacio kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ cikũrĩtie matũũra na njĩra nene o hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha akiuga ona thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete gũkinyanĩria tabarĩra kĩhĩri kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wa atongoria ikĩro-inĩ ciothe. Hii miradi iko na manufaa mingi kwa Wakenya na hasa kwa mahali zinaendeshwa. Kwanza zinapatia vijana ajira. Ya pili, tunajua wale artisans ambao wanachukuliwa na contractors ni wale wanatoka sehemu hizo, wale wanachomelea madirisha, wanachomelea mashuma nini, wote wanatoka sehemu hizi. So hizi project zimeleta nini kazi mashinani. Njokerie andũ a Nyandarua ngatho onao nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri tũkoretwo twĩ nao, tũkagĩa na maendeleo maingĩ ma gũthondeka mathibitarĩ maitũ, ma waki wa barabara, gũkũria mathibitarĩ, ona gĩthomo kĩrĩa tũrakorirwo tũkĩgĩa na university ya mbere thĩinĩ wa Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ makomithĩtie ateti arĩa merĩga kwaria mĩario ya gũtharĩkĩra president wa kana Uhuru wa Kenyatta, makiuga thirikari na arĩa maramĩnyita mbaru marageria gũtwarithia ndereti citarĩ na mũthingi, makĩgeria kũhĩngĩca meciria ma mũingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maremetwo kũhingĩria mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya nĩ aratarĩria. Rĩrĩ njikanĩrio cia mĩario gatagatĩ ga thirikari na ciama cia mũng'ethanĩro cithiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ meyumĩrĩtie na gũkũmithia ateti arĩa merega kwaria mĩario ya gũtharĩkĩra president wa kana Uhuru wa Kenyatta. Lakini hawa majamaa pia wamekuja sana. They touched our toes and we kept quiet. They touched our ankles and we kept quiet. They touched our knees and we kept quiet. Now they are massaging our thighs. We cannot continue keeping quiet. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ wa Nairobi maugĩte Uhuru nĩ ũmwe wa arĩa metĩkanĩtie na wathani wa ciama nyingĩ na ũguo ndangĩkorwo na mũbango wa kũgayania kĩama o gĩothe kĩa ũteti. We genuinely believe in multi-party democracy and we would like other parties who compete with us to thrive, because that is how Kenya will achieve the democracy that it aspires. Marauga Uhuru arĩ na kĩhoto gĩa kwaria na kũheana mawoni make megiĩ ũteti wa bũrũri ta mũkenya ũrĩa ũngĩ. Our party leader too Despite the fact that he's a retired head of state, he has a right to engage, he has a right to participate. Like he said recently, he has a right in this country to talk and say what he needs to say about this nation, because never forget that he too is a citizen of this country. Marauga thirikari ĩno na arĩa maramĩnyita mbaru marageria gũtwarithia ndereti citarĩ na mũthingi, makĩgeria gwĩthema na maũndũ marĩa maremetwo kũhingĩria mũingĩ. These attacks are done to behests of the government, are dishonest, politically motivated, and aimed at diverting attention from the catastrophic failures of the current administration. First, our colleagues in the national leadership, we believe they have much more work to do that they need to spend time on, so that they'll spend less time on our party leader. Rĩrĩ njikanĩrio cia mĩario cithiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka thirikari na ciama cia mũng'ethanĩro, makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gũtabania ithurano nene. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩrenda thirikari kũrutĩra mũingĩ wĩra, ĩndĩ ti kũhũra kana kũingĩrĩra mũtongoria wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya. Thengio Ngaruiya. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩorĩtie MC ya Kiambu mahĩtũkie mendekithia ma watho marĩa marathiĩ na mbere kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ya Kiambu ma kũramata thukuru cia natharĩ cia Kiambu. Wamatangi arauga arenda mũthingi ũrĩa ambĩte wa kũrũgamĩrĩra na kũramata gĩthomo kĩa natharĩ ũrũgamĩrĩrwo nĩ watho, na nĩguo thirikari ya Kiambu ĩrũmbũyagie arutwo aya ona angĩkoima ũtongoria-inĩ. Watho ũyũ ũrongoreirie kuona atĩ arutwo a kĩrathi kĩa natharĩ nĩ marĩheagwo irio cia ranji, makaheo ũcũrũ, iria na itumbĩ, hamwe na kwamũkagĩra mabuku ma gũthoma na ma kwandĩkĩra hatarĩ marĩhi. Charles Gĩkunga wa Kariũki tũhe ndeto ici makĩria. MCA bunge-inĩ ya Kiambu nĩ meranĩire kũhĩtũkia mendekithia ma watho wa kũramata na kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa natharĩ, nĩguo wĩra ũrĩa ũrutĩtwo na ũrathiĩ na mbere kũrutwo ũrũgamĩrĩrwo kĩwatho. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke nĩwe wĩranĩire. The County Assembly of Kiambu wamepitisha sheria ya kwamba zile mambo zote gavana anafanya, kama ni mambo ya kukula shule, kama ni mambo ya zile vitu zote zenye amepanga supply of learning equipments, ndio kusiwahi kuwa na gavana mwenye atakuja aturudishe nyuma. Tumetengeneza sheria ambayo ita-entrench hiyo kuhakikisha kwamba hatutarudi nyuma kwa mambo ya masomo ya watoto wetu. Akiaria hĩndĩ ya kũrekereria indo iria arutwo aya a natharĩ marĩhũthagĩra marĩ kĩrathi, iria nĩ hamwe na mabuku ma kwandĩkĩra, karamu, raba, itĩ na metha, wa Matangi eganĩire kũgarũra ũthiũ wa ceceni ici cia natharĩ hamwe na ũtugi ũrĩa arutwo arĩa marathomera cukuru ici maheagwo o mũthenya marĩ kĩrathi. Mathukuru marĩa tũrĩkĩtie gwaka mathukuru makĩria ma 512 mũthenya wa ũmũthĩ, na twarĩkia kũrekereria indo ici cirathi kuongererwo harĩ maũndũ marĩa mangĩ twĩkĩte ma kũhe ciana irio, kũmahe iria, kũmahe ũcũrũ, kũmahe matumbĩ, gwaka mathukuru mau mothe, kũmathondekera nginya mũtaratara mwega wa uniform, na kũhakikisha arimũ aitũ nĩ megũkorwo magĩthoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha irathi citũ cithiĩ na mbere na gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ kĩega kĩa ciana citũ cia ECD. Kũgarũrwo gwa ceceni ici cia ECDE gũkĩgucĩrĩria aciari aingĩ gũthomithĩria cukuru ici cia thirikari, na arĩa marathamĩtie arutwo ao rĩu magĩcicokia. Nĩ ĩrateithia mũno nĩ tondũ mũciari harĩa ararĩ athiĩ agũre mabuku ahote gũtwara mbeca cia itĩhi kana kĩndũ kĩngĩ, garama ĩyo yothe nĩ ĩgaramĩirwo nĩ Kiambu County. So nĩ tũteithĩtie na njĩra nene mũno, na nĩ tũroiga thengio mũno nĩ tondũ wa mũbango ũyũ. Wona watho ũyũ wa kũramata cukuru cia natharĩ wahĩtũkio, nĩ kuga atĩ gavana arĩa marĩathanaga Kiambu no nginyagia makagaya kĩgĩna gĩa gũtigĩrĩra maũndũ maya mothe nĩ matwarithio na mbere hatarĩ gũcerithĩria. Mũgweto mwerũ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũrĩa tũraiga roho ndio hiyo, nĩ atĩ roho witũ kana roho ndio hiyo nĩ ya wĩra, na kuhakikisha atĩ ĩno kaunti ya Kiambu nĩ twamĩgarũra Tũgĩkinya mwaka wa 2027 tũtirenda mũndũ orona ũmwe agakorwo ena kĩũria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thank you so much. Thank you so much, walimu. John Kamau ũrĩa nĩ mũikari wa Thĩka nĩwe milionea wa ica ikuhĩ thutha wa kũhotana ciringi mirioni 4,500 kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Shabiki Jetex. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ceki yake, Kamau ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 34 augire akoretwo arĩ mũthaki woma wa Shabiki nginya rĩrĩa mũthenya wake wa mũnyaka ũrakĩire. Kamau arauga mbeca ici nĩ kũmũteithĩrĩria mũno mũno kũhingia mabataro make ta kũrĩha bithi na oho imũteithia gũbanga mũtũrĩre wake wa matukũ ma thutha-inĩ. Na kama siwa mara hakuna murenda. Hii 4.5 kitu ya kwanza unatoa shukran ama fungu la 10. Aya, kitu ya pili kama kuna mahali inafaa kujenga nitoke kwa current niende nijenge. Alafu sasa na kama maybe naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job, niko sawa sasa. So nashukuru Shabiki pia Royal Media Services for coming up with such a thing, na pia niambie mabeshte wajaribu lakini wakuwe na umakinifu because betting is addictive. Januari yakuwa na mishebebe sijui na managu ati murenda ni kanyama na kama siwa mara. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. KCSE graduate. Want to become a medic? Train at Jordan College of Technology. Enroll in our School of Medical and Health Sciences for courses like mortuary science, orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, caregiver, dental surgery, biomedical engineering, nutrition, health records, healthcare support, community health, science lab, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, co-curricular activities, and have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply today for our January intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Haiya, uragia, ira tware na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haiya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kamomo gakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigura ciĩ nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka ucio ni umira ĩ. Wow, na we nama. Haiya, reke huria director wa Fahari Homes thimũ wĩigue. Haiya, nyina wa Kabrinyo mamũtũma-rĩ, okire na akĩgiria broti kadhaa na ithuĩ kũrĩa Kithioko. Na by the way harĩ nacio ndigaru, na ikĩrĩ hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way cina nginya title. Hũra thimũ 0704 000 111. Oka ofici-inĩ Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Pauline Njoroge is a village girl. Grew up in the village, went to school in the village, but then I fell in love with Nairobi City. I'm very passionate about politics and governance, and I love writing about it. I love making commentary about that. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Maciarwo mumbire wao weyonania. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. Kuri mamagĩire kĩene ona manerwo matingĩhota. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa, matirakorwo patient nake makĩmũtrain. Monaga mwana tarĩ kĩrumi, kwaga gũthiĩ na maguta kĩrumi. No ũmũthĩ magegagia aingĩ nĩ ũhoti ũrĩa makuĩte thĩinĩ wao. Society nĩ wega andũ gũkorwo compassionate. Nĩ hawa thĩ no njuge ndikwĩra mũndũ ũndũ keba wĩra arutaga na hati ciake. Kwĩ irathi atahotaga kũingĩra no maugaga ticha siukuje, ticha tutakubeba. O mũthenya wa Aramithi nyitanĩra na niĩ Karo Kinyugo Mwaura. Ngai thĩ ndakũhete moko na agakũhe meciria mega, rutithia meciria macio wĩra. Nina furaha vile nilivyo. Kuna watu wengi ambao wanatembea lakini hawako na gari kama mimi. Lakini mũndũ wĩ ũgĩ mũingĩ mũno. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo. Kĩrabu kĩa Gor Mahia rĩu nĩo marũgamĩire gacũmbĩrĩ ka metha rigi-inĩ nene ya bũrũri nĩyo Kenya Premier League thutha wa kwanũra hatarĩ tha Kariobangi Sharks bao 4-1 hwaĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kogalo makorirwo kana marakorirwo magĩtwara ngucanio-inĩ ĩno oro kuma kĩambĩrĩria kũrĩa marahotire kũmatha bao 2 gĩbindi-inĩ kĩa mbere kũhĩtũkĩra athaki Ben Stanley Omondi na Ebeneza Adukwa. Sharks maracokirie mũthako-inĩ gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ mbere ya athaki Samuel Kapeni na Felix Oluoch makunĩkĩte ya gatatũ na kana na mũtaratara ũcio. Rĩu Gor arĩa mathakĩte ngucanio 13 mena point 26, 2 igũrũ rĩa Kakamega Homeboys, AFC Leopards na Tusker arĩa marĩ na point 24. Akajaribu acrobatic ile, alikuwa na nafasi na muda ya kufunga goli hilo. Amepenyeza pass kwa Felix Oluoch Boya. Felix! Kĩrabu kĩa Nairobi United nĩ kĩrugũrĩtie athaki 3 erũ arĩa mareturanĩra nao Januari ĩno arĩ thutha wa kũrekereria athaki 9 hamwe nao nĩ defender wa Uganda Cranes Mustafa Kiza, athaki a gatagatĩ Roy Okal na Johnny Jogona. Kiza agucĩrĩirie Nai Boys mũthako-inĩ wake na kĩrabu kĩa NEC FC mbĩtĩka-inĩ cia CAF Confederations. Agĩkinyia bũrũri-inĩ mũthenya wa ira gwĩkĩra kĩrore kandarathi yake. Roy Okal agucĩtio kuma Sofapaka agĩtanywo kũhũra njeki midfield ya Nairobi United. Winger Johnny Jogona arehetwo kuma kĩrabu gĩa Tusker, mĩtũkĩ yake kũhĩtana na mũbira ĩkĩmũtũngia mũnyaka ũcio. Nairobi United mare nĩ ya 9 thĩinĩ wa rigi thutha wa ngucanio 11. As a player, I would like to achieve maybe winning a trophy, because they also won the trophy coming to the Premier League, so I would also love to win something with the club. It's been a while, nimekuwa nje, so getting this opportunity, I don't take it for granted, and it feels nice to be here. Na looking forward to start on. Nigeria makenanio the Super Eagles arĩa nĩo marĩ a kerĩ mwaka wa 2023 ngucanio-inĩ cia AFCON marahamurithirie timu ya Mozambique nja wa hibitano ici na bao 4-0 na gũkorwo makuhĩrĩirie mũno makĩria kũhotana gĩkombe kĩa AFCON mwaka wa 2025 kuma mwaka wa 2013. Mozambique makenanio the Mambas rĩrarĩ rita rĩao rĩa mbere kũingĩra knockout stage ona gũtuĩka matinatongia Nigeria ũng'ethanĩri wĩgwete. Another low look pass in towards Lookman. The delivery delightful. Akor calls for it forward. Back post Osimhen. It's 2. Nigeria strike again. 5 minutes ago, Nigeria had lift off. All matches, for example. Here goes Lookman. In and out, looks for the pass, he'll recover it as well. Back post, teed up and finished. Victor Osimhen with a delightful start for Nigeria. It's 3 in the tournament for Osimhen, it's 3. Lookman. Wide, Akor Adams, tight angle, drills it in, has his 3rd international goal, and it's a defiant... Nĩ thaa 4 cia ũtukũ kuga atĩ mohoro ma Inooro thaa 3 nĩ makinya mũthia. Tũcemanie rĩngĩ gũkũ TV-inĩ ya Inooro TV mũthenya wa Jumatatũ mweri 12 nĩ Monday ĩno ĩngĩ nĩguo tũgacokereria tabarĩra ya Inooro rũcinĩ o ũndũ ũmwe na tabarĩra citũ ciothe ũrĩa mwĩroreri ũcio na ũcimenyerete tũgacokereria wega Jumatatũ mweri 12. Ndona andũ aingĩ makĩnjũria kaĩ mwĩkũ rũcinĩ tũrĩ o mburĩki, no Jumatatũ mweri 12 nĩguo tũgacokereria tabarĩra citũ ciothe tũkĩambĩrĩria na Inooro rũcinĩ. Liz Wangari nĩwe ũcio mũrona akĩaria na moko handũ-inĩ ha andũ aingĩ arĩa maharagĩria mohoro gũkũ kwa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, gĩa na ũtukũ mwega na mwaka mwerũ mwega, na ti ta gũkũ kumagwo. Yes, nawe mwirori wa Inooro TV na mafans aitu othe handu ya ruma turamuria mwaka uyu muthie na mbere na gutunyitira o turia mwatunyitirie the last year. Tukauga mwaka uyu wa 2026 ni doba kwa wingi, gikeno na ki na mbeca. Turamuhoera mutonge. Happy New Year. Unajionanga hapa hivi peremende, unafikiria wewe ni peremende ya kila mtu eh? Sema shida yako kitambo ni mbaya. Viusasa brings you a new and exciting series, Monica. I'm Monica. Pleasure to meet you, Monica. Monica is a stunning woman from modest beginnings who dreams of a better life. Kubeba maji mtaani. Gonga na mtungi. Wewe ni mtaini lakini dangerous. Her world changes forever when she crosses paths with Bob, the charming heir to Governor Robert Jira's fortune. Actually, love at first sight. Don't miss this captivating drama, Monica, only on Viusasa. That move can cost you your teeth. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot. Shabiki Super Jackpot saa hii ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Thengio nĩ rĩtwa inini no nĩ rĩkoragwo na ũritũ nĩguo Phil, no rĩtwa rĩrĩ rĩtirĩ na kĩhoto kĩiganu nĩ marĩa we wĩkĩire bamĩrĩ yakwa. Ndĩrenda ũmenye atĩ ndĩna mĩgathĩ mĩingĩ na gwakinya nĩ kũiga mũgathĩ handũ hega. Gũtirĩ ũndũ o wothe wĩkagwo hatarĩ na rũtha rwakwa. Tahũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Nderereka nderereko kandirerera nderereka nderereko kandirerera nderereka nderereko kandirerera kandogamia wega na igũrũ mũtũrĩre nĩ ũrĩmagwo na matiroka thank you Ngai tondũ ndagwa nĩ ũnjoyaga. Kwamũkĩra rwĩmbo nderereka na skiza tune thimũ-inĩ yaku, ũrabatara kuoya thimũ yaku ũhihinye star 812 star 789 hash. No ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa ĩcio mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amuka. We, amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana.